Baruthi TV, wega umagana mushie. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimĩti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩnjũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũi haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biashara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya. Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Buroti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited. Tafarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Oh
ona me marito Jesu abarale aditi haho o mere yamaya nigeti haho o gerere aditi haho My God, my Father, my God. Nitwagucokeria ngatho na twagutia na twakwambarari na twakunenehia muthamaki wa riri. Wewe inamakirwo ni ngiri ukainamirwo ni athuri 28 ukainamirwo ni ciumbe inya muoyo igagutia mutheru wa Israeli. We munene wa nene Jehova utwari wanogio ni ithui igaturumeka uthingu. We hindukaga riria morito maturituhira Jehova riria andu matutiganiire na riria turituhirwo ni maundu maingi riria tutigitwo ni aria twendete muno Mwathani na njira ya kuhuruka kana njira ya ing'uki kana njira yothe Mwathani ni umagiriria ngoro icio no karugama nacio gaturumeka uthingu na riria bururi wothe wenyenyo na wainainio na riria mabururi maria mangi matingithio Jehova Ngai ni ukoragwo wi mwihokeku Mwathani tondu ugai herithia ria kutire atene na tene gaturumeka uthingu no kauga Jehova mutura muoyo marakara maku ni mari mihaka muthinjiri uritha ni twaguthaitha thiini wa kigongona giki rucini rwa muthenya hwaino wa umuthi gaturumeka uthingu o kuri umwe witu aratuthikiriria muthamaki wa riri witikire gucerera muturire wake witikire gucenjia muturire wake na yo ngoro yake umihe thayu na yo ngoro yake umihe gikeno Mwathani na kugie na kiambiriria kieru gaturumeka uthingu we mwihokeku na we mwagiriru muthamaki wa riri na rio ritwa ria kuri gocwo Jehova ni tondu no wagirire na ni thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu na wa Roho Mutheru wa Ngai nikio twahoya na twagucokeria ngatho. Amen. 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 Any, thank you so much. Murari wa Farothi wa Thayo TV haria hothe uranjindorera ngatho nyingi muno ni gukorwo twendete gukorwo hamwe na ithuĩ mahinda maya ni tondu umuthi ni muthenya wa Wednesday kana gatatu ka mweri 8 mweri wa Mei tariki 8 mweri wa 5 mwaka wa 2024 mweri 8 Mei maita maingi koragwo International Women's Day. I'm not very sure kana mwaka uyu rari yo umuthi kana nia maita maingi ukana kana weekend no maita maingi nyona igiuka tariki 8 kuringana na brere raurire na andu no nginya matharoke Rito ya tiriri producer ni ugunjira umuthi ni International Women's Day. Asha aya thank you no yukaga maita maingi yukagira tariki 8 riu ndirakimenya mwaka uyu rokira tariki cigana no ni njuika muiria nyumite ha ni gukorwo nderwa at least ngimenye irokirari wow ndio kuri andu mathomaga ahead of us ni koguo ni njui ni megutwira tungikoima haha no ko matwira ni kirathimo yes ningi ni wega kwibanga ndugakora inegene mucii niguo ndigakorwo ndahetũkwo nĩo no ndugakora ya gũkua mĩrigo itegũbataire gũkua yeah yes nĩ ũndũ mwega na ndakĩgeithia mũthikĩrĩria na mwĩroreri harĩa hothe angĩkorwo arĩ ati Mother's Day Sunday okay twakũngũire Women's Day kana Mother's Day it should be international ati andũ athuri mataragĩrwo Mother's Day no
Murahingisha Mother's Day yahetukire. Oh, Mother's Day no. Mother's Day. Iria twakuguire ni Women's Day. Ni Women's Day. Ira mutugatiri tuhano turi o ndo mwe turi. Tutuire Jerusalem tuiye tureika. Which now? Oh my goodness. Niri kwiroka nerokari. Todo ni Jewish course cia Sunday. Yeah, maita maigire hago Sundays. Tugari gwa thiriri. Igwe, Ora kenda amenya tondu riri. Ona kenda amenya. Sawa. No ni. Yeah, Mother's Day Sunday. Anyway, koguo reke tukiuga ni Mother's Day ragioka na Sunday. Sunday ya tariki 12 niguo. Very good. Wow. Koguo tondu tuhota kuona mweke wako wa kuish Mother's Day njega. Tondu tugagioka next week on Wednesday. Wow. Happy Mother's Day in advance. Wow. Na udomwa joy ni ati all mothers are women, but not all women are mothers. Sure. Koguo You have said so. Atumio the norm, Mamio the atumia, not atumio the amami. Wow. Riu koguo uria uraigua pio eka mweke-ini kauga gwitwo mami. Happy Mother's Day in advance. Arakemenya mami witu agikara kure diaspora. Matongoretio ni mami wa Pastor Ngaruya. Ari kuria miharati. Ageithike muno. Na tugeithiri itha wa Kamau. Menya kire gituma ya rume ikio anga November anga October. Ari andu matari na mbia. Ona ndiririkana gũgũci nĩ ũndũ wa gũikio kũraihu ũguo. International Men's Day nĩko igĩthio kũraihu. Ũguo no wega ningĩ no igucagucio aria mamĩkirie ho no mageri kũmĩgucagucia kũngĩtuĩka possible. Rĩu koguo anyway na mami witũ nake arĩ kũrĩa Kangari etagwo Gĩtitũ etagwo nyina wa Iregi. Wow, aizeke muno. Ndio mwana nyina wa Kamauri. Na nyina wa Macharia ri amumenya. Aya hari handu ha gwitwo riri. Ekore kanywa bake. Ekore kada vivi. So is kada fifi versus kanywa bake versus Kaharo. Adocio dia kada vivi kanywa bake. Haro. Adocio ngai amarutete konene deliverance nene. Ndakwira na tutakuriganirwo ni all the mothers in law. Ne kore mother, meta mother in law kana mother in law. Oh yes. Yeah, mothers in law. Turiganagirwo ni mother in law. Reke kuona ndi kure nginuka. Mothers in law no wako ni mutigaire. Mothers in love wako na mutigaire ni ahurukire ni atutigire. Koguo wale ndo moish Mother's Day jaga. All the aciari na aciari nginya all the akiroho. Yes. Katumere happy Mother's Day. Oh yes, koguo mamu wa Ngaruya happy Mother's Day. Yeah. No na wa Ngaruya happy Mother's Day. Na wa Nyambura happy Mother's Day. All the yes. Ngai amarathime na amahekeki haria marita matingehekaka. That's true. Akumio. Amen. Yes. Umuthi ndonora thithiri nginya ya thikũ utia. Ni producer tano utaga. Rona nili. Yakigwe ni. Ndio gĩtũra atiriri. Dikana auga atia. He mundu anjira atiriri mutirega kuruta ranji na he kũrĩa tũhotaga kũmũnyitĩria. Ni assistant producer. Mutirega kuruta ranji nĩtwona harĩa tũkũmũrutĩria mũthĩ. Waigua njira ati ngũthithinari ngĩthike. Tuhinyire harĩa hihinyaga. Tondu nĩ tũratheruka na twareherwo maĩ hama namo mahiũhĩte kĩndũ kĩngĩ. Nĩ matiriga ningĩ kĩrĩa. Assistant producer he ũndũ anjĩra. Anjĩra ũmũthĩ ngona chapter makundi. Ndamĩra ũmũthĩ ndĩrahuja na nguo ici tondũ he kiugo kĩendaga gĩtendaga thuti mũno. Nĩ Ambura tikine ndĩmetigĩrĩte we. Ndĩmetigĩrĩte mũno. Rĩu rĩ. Ngai akĩrĩ mwĩhokeku na ningĩ gũkũ Kenya ndĩigua twĩna thigũkũ Friday ndika icio nĩ gũkinyĩire. Nimena ne yake ningi Friday no. Rĩcio ningĩ no anga tũkũhanda mĩtĩ. Ndatigĩte wanjĩra tũrĩe mbeca cia school fees. Gũcia nĩrĩ nĩ kũrĩmĩra mĩtĩ ĩrĩa twahandire. Mwaka kwĩna thigũkũ nyingĩ mũno Kenya. Mĩtĩ ĩrĩa twĩrĩga kũhandithio mũthenya ũngĩ nĩ tũramĩrĩmĩra Friday. Tũkamĩrĩmĩra Friday. Baruthi nĩwe wanjĩrie tũrĩe mbeca cia school fees. Ati kwerwo until further notice.
Ito tieni ugana notice tu rata ni mĩeri 2 unfortunately ngithikuria chairman wetwa Mainake jati mundu angaruya ciekira maguta ngari we uri yange waigwa father notice no igwe ni December na akijira atiriri ati kwari na COVID-19 yathire miaka 3 koguo igwa father no keria father notice ri we uthireia wina cio ya sure riu ndiamenya cukuru irahingurwo ri anyway riu Ngai no mwihoke kuwe na tugukihoka ati mesha ni kuonekana ni cikuonekana riu ndikimera karibuni sana ria hothe mundu arerorera ri wi Kenya na nja wa bururi diaspora kana kule Middle East toturi tuothe na Africa na guku Kenya karibuni sana tabarira-ini ino nigetha tukorwo tugicira maundu matiganite nda korwo ndaikia ritho na ndona Njagi Cirimbe hamwe na ithui nina tu otongoririe ndakora mundu gwitwo Pauline Karemi Shix Kapienga no muthire kigwite barire ria tu nayo ni gubatara wikare hau Regina David ndakuona Elizabeth Karioki Esi wa Georges Blessed Lucy Gathoni Goge Lucy Ruto Peris Wanjiku Jeremy Saruni Janet Sam Alice Njoki wa Moyo Rainbag Esther Wangari Shiro Favored Rose Dunge LW Merikang'ethe Shelmith Monene hena mundu gwitwo Naomi Saman Wamboi Kate Grace Karimoni Regina David mundu gwitwo Alice Joki Sante Beura Favored Joyce Kamau hena mundu gwitwo Lady Wairi Moriza Hams na mundu gwitwo Queen Esther and Mother's Dates on Sunday asante Terry Nyakanyaka thank you wikore Riyadh ndona mundu gwitwo Paris Wanjiko Joroge asante mwena Miriam Shiro Favored hena mundu gwitwo Seattle Videography Official na Lauro na akali gukumena Caroline wa Iego Uncommon Favor kore ya Maryland Gladys McCormick Eunice Nderi Pauline Nyori na aria othe kina Cecilia na aria giothe maraturumirira muthenya wa muthi na igwe me mucie tondu guku ni kwao Wangaru Yali akijira thank you for the Mother's Day shout out and wishes I am grateful to God be the glory nyambura ne maria gwicane me guthimeire tungia akwaria ni tungia korwo handu hari Nugo makegeitheke muno yes ondo cio ngagitira Ngai na ngagicokeria Jehova ni tondu wa wihokeku wake makenaga mageithitio baithe muno ngorena nyambura ri undu ucio ni makenagia muno maigua ngoro ciao ci mucii kugwa mamukire maigua ne mararirikana ne Wewe kama kimenya gatiri ha kuma represent ni wanu yothe yatha na ginya riu na ginya mwekirire sure riu koguo ukigona pasa tha ina thuti mistake ti yake wangaruia Tulipasa ndio kana kiria na etagwo riri trench coat ndio ndokara studio muthi nguciria komire kirathi na ninge korwo ringi akoma muno na ngagicokeria ngatho ni tondu watu matoteka igotore kiugo kirito muthi kwa gũtheka nĩgetha rĩrĩ tugerie gũkĩhotha ũthia rutareke njĩke wega ihe mbiru ciakwa na ihenya kiugo kĩrĩa twĩna kĩo mũthenya wa mũthĩ gĩtirabatara gũtheka gĩtirĩ na mĩtheko ona hanini nĩ kiugo kĩritũ na gĩkũritũhĩra nginya mũkristiano mũno na mũno mũtungatĩri tondũ gũkora hujia marũgamĩte haja na ithanwa na nĩ ahutangia kiumia kĩu tondu hari ndumiriri ya mahete anga irangaio na hutio atungatiri he mundu na ndumire message hwai na akerai na kiroto na ndumiriri ya atungatiri gwicira tungatiri rita riri ni akinyirire na ni hoto gukorwo tukiaranĩria nao muthenya wa muthi ng'ondu na arithi othe maturanĩirwo kĩondo kĩmwe nĩ Mũrungu na akamahe mũkana very good amen Mwirori wa Barothi wa TV ria kuri habiru ici na ihenya muno makiria ici nicio ituteithagia gukorwo riara-ini na koguo nendekeire haga ngomba gugutuma kure kwa Villamax Properties Limited aya mari na project mareta Nisi Gardens Matu twamiruguririe muthenya wa Friday na highway-ini gaka ni karia ngwiraga kanini kega ke highway-ini kuma Matu guthii project-ini no less than 20 minutes tamaka ikomeire highway uguo hau mbere hena mukawa uretwo Thatha Resort no kire kira genera project ni ati ndiri na goro na ikomeire highway tu radio 400
urihe cash na mĩeri ĩna with a deposit of 50,000 kwĩkwo wana miss kũgũra kĩndũ matu. This is your time. Na uririkana ki highway-inĩ less than 20 minutes kuma matu town na ikomeire thĩinĩ wa Thika Garissa highway. O hau barabara-inĩ ke hau gũkahorerete kega biũ 50 by 100 in size, pay cash thĩinĩ wa mĩeri ĩna, a deposit of 50,000 na no broti 25 peke yake. Sawa sawa. Fara-inĩ to ũgĩake petrol station, kanitha, car wash, spa, orime, mukawa and everything else. Nena uka inbox yakwa ngũtarĩrie more details, ngũikĩrie mbica na joke ngũikĩrie mafu 0798 008 00798 008 joke ngũtũme kũrĩa gwa andũ megwĩtwo Cool Palace BNBs Limited. Hii nĩ ũroka Kenya na no wende handũ ũngĩhurũka, fully furnished apartment, in a lift, wifi, TV, everything. Indo ciothe rĩu ũngĩenda andũ megwĩtwo Cool Palace BNBs me hau nĩ ũndũ waku. Tarĩu he mũgeni ũkire ũmũthĩ acoka ũiga ngari ĩrĩa magĩraga free airport rĩ ĩmũtware nginya Naikuru na nĩ hĩndĩ akorwo akinya Naikuru arakinyire ũtukũ thaa 5 cia ũtukũ. Rĩu koguo mena services nyingĩ mũno makĩria ũngĩaranĩria nao ũgĩũka Kenya gwĩciria ũngĩkorwo wĩna bahati mũno na mena offer kwa ihinda rĩrĩ 0748 999 0748999 000. Ngũtwara kũrĩa kwa Express Terrazzo Center. Acio wĩra wao nĩ gũthakaria nyũmba yaku, especially mwena wa floor. Floor nĩ gũkũ tũrangaga. Stairs ciaku, floor, nja yaku, kũrĩa flat roof igũrũ magakũgemeria na kĩndũ gĩgwĩtwo terrazzo. Imekagĩra makwendagĩria material magacoka magwĩkĩra installation mabacĩrĩire mũno nĩgetha makũhe quality, tondũ quality nĩ rĩtwa rĩngĩ rĩao. Aya wĩra wao nĩ wĩra ngwĩciria ũkoretwo uri wa kĩrathi kĩa igũrũ, na especially kũrĩ andũ arĩa maraka apartment, flat cia gũkomborithia, nyũmba cia mĩthemba yothe, makanitha, kĩndũ gĩgwĩtwo mĩkawa, thibitarĩ, ona police station, and everywhere handũ hothe hena mwako na mũndũ raka mũciĩ wake, bungalow, flat roof, everywhere. Tarĩu andũ maraka flat roof igũrũ gwĩkĩragwo terrazzo, stairs irĩ na handũ hothe. Ũngĩbatara rĩu andũ aya megwĩtwo Express Terrazzo Center tondũ me harĩa bypass wahĩtũka Kamakis uhetoke RFH Hospital me hau mbere metagwo Express Terrazzo Center. Namba ciao cia thimũ cia haha 0798 333 000 0798 333 marĩrie thaa ici mere waigua gwa Barũthi wa Thayo TV na nĩ ũkũheo discount ĩrĩa ũdisavĩte. Sawa sawa. Very good. Koguo ukuya na 0798 333 000. Ndĩkĩrĩria na we ũrenda safe box. Maka document cia kutari ukora ura ni ugwati ciurĩirwo. Ni ura imagine rĩu mũhunjia ũgĩthiĩ kwa document cia kanitha nĩ hehu ciothe. Tondũ harĩa ũracigĩte ndũraciagia maĩ no makinyi. Na ici gũtirĩ handũ maĩ matangĩkinya. Ndio arunda naona first floor ground floor maĩ thĩinĩ. Yani maĩ nginya matingĩhe heshima estate ng'ima ya arunda. Nĩ mũndũ ũngĩuga atĩ rĩu ithuĩ andũ arunda na ithuĩ Mathare tũigĩtwo refa mwe nĩ mũrungu. Ndio ni ararima ndo kwanja MI-inĩ thĩinĩ ma arunda. Aripotere MI-inĩ thĩinĩ. Rĩu te imagine document ciaku cikoretwo nĩ maĩ ta macio. Safe ĩno nĩ waterproof na nĩ fireproof. Ndĩngĩingĩria maĩ, ndĩngĩingĩria mwaki. Indo ciaku itingĩiywo, itingĩrĩo nĩ mbĩa kana indo iria ingĩ ciothe. Ndũhũre namba ĩno ya 0798 008 008 0798 008 nĩgetha wĩgwatĩre safe box o rĩu tene at least na nĩ sizes tofauti na twĩkaga delivery harĩa hothe ũngĩenda gũkore na thogora nĩ tofauti. God bless you so much. Tuigĩra thĩinĩ wa topic itũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ĩtegũkorwo ĩna mĩtheko na ĩkũritũhĩra andũ. Ĩkũritũhĩra andũ aingĩ mũno. Na ndoka kũmũhunjĩria ndĩ mũhonoku na arĩa othe twatigirwo nĩ aciari aitũ. Na Sunday nĩ Mother's Day. Yes. Eke Ngai amũigane. Nĩguo. Na honie ngoro cianyu. Na igane ngoro cianyu. Yes. Mũndũ anyandĩkĩra ti ũhoro mami witũ nĩ athire na ihenya. Ngai witũ aromĩrĩria ngoro cianyu. Na Ngai amũmĩrĩria na akorwo hamwe na inyuĩ. Tumĩra tuna Barũthi twĩ haha nĩ ũndũ wanyu. Mũndũ ũngĩigua eronĩrĩ no ti ronĩrĩ ya maũndũ mothe. No anyitwo rĩndĩ. We are here because of you. We love you so much and you are part of us. Amen. Barũthi Ngai amũkĩre ũgooci. Amen. Na ndĩna gĩkeno nĩ tondũ wa gũtũhonokia na gũtũhe kĩĩrĩgĩro kĩa muoyo.
nä ndoka kwaranä na andå a Ngai kiugo kä nini må no å må thä tå tigå ikara må no å ndå kaciria nä tå gå kinyia mathaa marä a rä ngä tå kinyagia tondå he handå bibi uga ndå kongerere na ndå karutarute na he kiugo twambiri nawe na må thenya wa Sunday ũtukũ mwathani aranjarĩria the same message ndarĩkia kũnja gwitũ kanitha-inĩ na kĩnjia kiugo kĩrĩa ndakwĩire as a warning of the church ndakũhe ta mũkana wa kanitha wakwa ũrĩa ndĩ naruo kanitha wakwa ũrĩa ndĩ na maithori naguo Ngai agakira handũ akeyũria kana kanitha ũrĩa eyambĩrĩirie yani ambĩrĩirie kana nĩguo ũcio na ukaga guoya kigongona ni tukuona ni kigitumite kigongona githahe ni tukuona kigongona waganu kigongona-ini ni tukuona maithori na kiha thiini wa kigongona na maundu maya mothe mekikite Ngai amakirire okay Ngai witu ni akiraga Ngai witu ko inde arekaga twagane areka twihia uria wothe tugwihia akareka twike maundu maria mothe ekite agitungania kana agicokaniriria mathugũta make andu marikia gucogotha Ngai na macokanaria mathugũta make hau niho Ngai aikurukaga na mathugũta make na marakara make na mbara ciake kana mukana iguru ria andu ake baruthi gutire hindi Ngai akanagia andu na mugate gutire hindi Ngai akanagia andu na juice na gutire hindi Ngai akanagia mundu na kirathimo Ngai ndagagukania na kirathimo ati okay ugatire baruthi ndenda gukania kuriaga irio nyingi no ndakuhe thamaki igana rimwe o hwaini kiria Ngai ekaga amba gugukirira na no uthi ihinda inene atari arakuria kiuria no twarane nake ihinda iraihu Ngai uyu atari akuria niki ureka nginya riria mathugũta make magakinyanira marakara make magakinyanira na nigetha arwe na kanitha wake riu kire kira makia ni atiriri uhoro wa hunjia na uhoro wa kanitha wa Kristo ni ithu ashirika na hunjia hamwe tuturanĩirwo thĩinĩ wa kĩondo kĩmwe na ithuothe Ngai agatua cira ũmwe arĩkia gũtua cira ũyũ rĩ tondũ cira nĩ wa Ngai cira tu wa andũ baruthi ndũngiuga baruthi thaa icio ũngiuga ũnyue Ngai ndangiuna cuba ya njohi kwanja igua kamũng'aro kangĩ gatarathira ndangĩmiuna ati uthi lodging igwa nginya kugura cuba ingi ona ingi na wathie kwanja nginya lodging agakwe hinya wa mandaco ndungikwira ine the line of duty ni Ngai wakwe mbeca cia gukombora lodging cia kugura nyama na cia gwika maundu macio mothe na metagwo atia megutha metagwo mandaco ona ndutinde ukigera kwa Njeri wa uji Ngai etumani akohe grace maundu maria mothe urabatara no hindi yo ni marakara make uratungania hau no Ngai ugaga atiriri ngirete yo hanini nigogire ngirete yo hanini njoke ndekererie mang'urika makwa nie ndinoka ni tondu Hadaya ndio ni ratwira ni athie ne ugire Hadaya bye bye na ndinoka ni tondu wa muihuro uyu wi guku na ndinoka ni tondu wa tukahanda wajia tukahanda mite ni tukalemera mite Friday ndinoka ta ni turarire school fees andu aingĩ tũrĩte ndĩmatongoretie niĩ hakwa ndikwera niĩ ndĩte school fees mbona apokesi masana tondũ wanjĩria wendo wandũmĩire message mwena chairman atĩ thirikari yauga until further notice na mimi andũ maigua further notice mekire mathabu ma corona makĩoya okire mĩaka 3 rĩu ti school fees marĩte nginya fare ya gũthiĩ school fees but Ngai ndanamakania kũrĩa uronie maundu macio mothe mekika na ndio baruthi ndenda ngwenda tutengere hanini thiini wa kuguririo nigetha tukethe context na giko niki nita gogoyo nita urikiru hari horo kiri thengio muno ni uko na giko no mwe mwandiki wa mohoro hari horo kirire na ni njui ciugo imwe baruthi ni twathomire na tukwamba gucikwoti ihenya nigetha tuingire twarikia ha tucoke thiini wa Ezekiel nigetha tuoka thiini wa Ezekiel ri ahunjia na shirika naini na hoi na riothe turutaga unabii wa maheni ariothe tuganĩngĩrio tutumire tuo tutumire tutungane na muthinjiri uria munene heru boto gatiriri roine to ni more wa ithe witu etagwo atia githĩnji etagwo atia Mary githĩnji auge arutete thiini wa kuguririo wihumbite nguo ihurite thakame guothe no twaguthaitha Ngai ndugeke atia ndukehie ki ndukehie thi augire wihumbite nguo ihurite thakame guothe no ndukehie thi na baruthi hindi ĩngĩ Wednesday ĩngĩ twaririe ũhoro wa makanitha mũgwanja na tukihutia makanitha maigana ona
na tukiuga Ngai akĩarĩria kanitha aragĩria kanitha ta mũraika akĩarĩria wa mbere thĩinĩ wa kũgũrĩrio igĩrĩ akĩmwĩra nĩ njũĩ ciĩko ciaku koguo haha gũtirĩ handũ ũngĩhitha Ngai ciĩko ciaku ndũngĩhitha Ngai mĩthiĩre yaku ndũngĩhitha Ngai mĩkĩre ya maũndũ maku mothe agĩcoka akĩarĩria kanitha akiuga kanitha nĩ njũĩ mĩthiĩre yaku he maũndũ menete na he maũndũ wĩkaga no ũndũ ngũgũcukĩra kanitha wa mbere nĩ watigire gwĩka ta ũrĩa wekaga kĩambĩrĩria Ngai akauga atĩrĩrĩ nĩ ngũka na ihenya kũrĩ we njeherie lampstand mũtĩ wa kũigĩrĩrwo tawa mũtĩ wa kũigĩrĩrwo tawa nĩ ta rĩrĩ nĩ ta baruthi tha ici ingĩkuoheria haha ngũige haha wabici ĩno ĩngĩ andũ matirona wabici ĩno ĩngĩ no ingĩkweheria haha ndakweheria na thuti ĩno na thaa ĩno ya goro ũũ na indo iria ciothe ũkuĩte nĩ ndacieheria thĩinĩ wa studio na koguo Ngai arĩkia kweheria lampstand eheragia ũtugi wake wothe eheragia irathimo ciake ciothe eheragia thayũ waku wothe agathama naguo ũgatigwo na rĩtwa wĩ mũhonoku ũgatigwo na rĩtwa wĩ mũthii wa kanitha no Ngai arauga atĩrĩrĩ haha arakania kanitha kĩndũ kĩa mbere nĩ watigire gwĩka ũrĩa wanjĩkagĩra mbere na baruthi haha nĩho ngwĩra kanitha wa Ngai atĩrĩrĩ the warning of God atĩ andũ arĩa othe mararega gwĩka ũrĩa mekagĩra Ngai mbere Ngai nĩ kweheria areheria tawa wake niĩ ndakwa ndinakũrehera kĩng'ũki ndinakũrehera mũihũro ndinakũrehera handaya ndinakũrehera maũndũ maya mothe ũrona ndĩrenda kwarĩria kanitha ũrĩa Ngai anjĩrire Sunday ũtukũ akĩnjĩra nĩguo nĩ wahunjiri kwa baruthi but niĩ ndakwĩrire ũheane mũkana ndiakwĩrire ũthiuga ũguo ndakiuire kanitha wa Ngai na kanitha wa ngoma no Ngai endaga gũtuonia nginya kanitha-inĩ wa Ngai kwĩna gĩtĩ gĩakĩ watũthomeire gĩtwĩra kĩtĩ kĩa ũnene kĩa ngoma gĩkũ kanitha ũrĩkũ rĩu mũthĩ tũrenda imagine gĩtĩ kĩnene kĩa ngoma gĩtirĩ iria-inĩ gĩtĩ kĩnene kwa ngoma gĩtirĩ kwa Illuminati gĩtĩ kĩnene kĩa ngoma gĩkĩgongona-inĩ na gĩkanitha-inĩ na nĩho wanyinĩire rwĩmbo twĩna harĩa ũgetaga atĩa na gũkũ konza gũkũ warĩ mande wanyinĩire ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ ũkirĩte ũguo ũkiuga atĩrĩrĩ Saitani ndũrĩtha waingĩrĩire kũĩ ũkĩeheria gĩtĩ kĩa Mũrungu ũkĩiga gĩaku atĩ Saitani waingĩrĩire kũ kanitha-inĩ na kanitha wa mbere ũkĩarĩrio thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ baruthi tũthomere ihenya we mũthomi njorua igĩrĩ kũruta mwari wa ĩmwe nĩgetha tũhote kwĩmenya na gwĩtaũkwo twĩha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩ wageithio nĩ my cousin wĩtagwo Mama Kibe kũrĩa no supply mahũa mothe kũrĩa maobici maya manene wenda gũ supply mahũa no twaraga kũrĩa treasury no twaraga CBK no twaraga kũrĩa kwa deputy president no twaraga ofici ciothe cia thirikari ucio na mbeca nĩ araka tũmwenderite nazo no ũrĩ yenda wakime gakitha wakime ngara twamũkĩrĩire twaregire gwĩka oi nĩ atũkĩrĩire no nĩ koretwo akĩnjetha wow ngũmũcerera kũguũrĩrio igĩrĩ mũhari wa ĩmwe kũrĩ mũraika wa kanitha wa Efeso koguo ndwandĩkĩirwo andũ athĩ wandĩkĩirwo kanitha kanitha wa Efeso kanitha wa Kingdom Seekers kanitha witũ wa Full Gospel kanitha witũ wa Kristo ũyũ Ngai araria na nĩ twende tũingĩre kanitha wa Kristo ũngĩkorwo ũganĩte nĩ ndini tofauti mĩhĩrĩga kana ndini tofauti ũyũ warĩ kanitha wa Efeso makĩandĩkĩrwo makĩrwo atĩ kuri mũraika wa kanitha wa Efeso mwandĩkĩre atĩrĩrĩ ici nĩcio ciugo cia ũrĩa ũnyitĩte njata icio mũgwanja na guoko gwake kwa ũrĩo ũrĩa ũthiagĩra mĩtĩ-inĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu ya kũigĩrĩra matawa ciugo cio ũnyitĩte njata icio mũgwanja na guoko gwake kwa ũrĩo ũrĩa ũthiagĩra mĩtĩ-inĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu ya kũigĩrĩra matawa akauga atĩa nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wĩra waku mũritũ ciana andũ a kanitha ona ũkirĩrĩria waku koguo Ngai nĩ gũkirĩrĩria gwaku nĩ njũĩ atĩ ndũngĩkirĩrĩria andũ arĩa aganu ndũngĩkirĩrĩria andũ arĩa aganu wĩ mũthingu mũno na atĩ andũ arĩa moigaga nĩ atũmwo no ti atũmwo nĩ wamageririe na ũkĩmenya atĩ nĩ amaheni anyita Ngai akwĩra wega baruthi arĩa kanitha ũyũ wega mũno nĩ njũĩ ciĩko ciaku na wĩra waku mũritũ na ũkirĩrĩria waku agacoka kamera atĩa na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ acio metuaga atũmwo na tio atĩ nĩ mwakinya handũ ũgĩthuthuria
ona andũ acio mahunjagia rĩ, ona andũ acio mareta atũmwo ti atũ, no nĩ njũĩ gũkirĩrĩria gwaku, na nĩ njũĩ kũũmĩrĩria gwaku, na nĩ njũĩ ũthingu waku, na nĩ njũĩ nĩ ũtuĩrĩtie acio mehĩtaga atũmwo. Manoko na andũ aya biũ andũ aya maratũhunjĩria ti ahunjia, andũ aya marũgamaga kanitha-inĩ ti ahunjia, andũ aya matũtungatagĩra ti atungatĩri. Nĩguo Jesu arauga nĩ oĩ barũthi nĩ ũyũ ũguo, andũ aya mothe mahunjagia rĩ ti ahunjia. No agacoka akamera atĩa, tondũ nĩ ihenya tũramba gũthiĩ haha nĩgetha tũingĩre the context. Nĩ ũkirĩrĩirie no kũũmĩrĩria mathĩna nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa na ndũrĩ wanoga. Nĩ ũkirĩrĩirie mathĩna nĩ ũndũ wa Kristo na ndũrĩ wanoga. No rĩrĩ ũndũ ũrĩa ngũgũcukĩra nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ngũgũcukĩra nĩguo ũyũ mũndũ wa Ngai, nĩ watigire gũikara na wendani, nĩ watigire gũikara na wendani ũrĩa warĩ naguo, wendani ũrĩa warĩ naguo mbere. Ririkana kũrĩa umĩte ũkagwa, ririkana kũrĩa umĩte ũkagwa, wĩrire ũcoke, wĩrire ũcoke wĩke maũndũ marĩa wekaga mbere. Barũthi nĩ wanyita ciugo cigana? Yarĩrio ciugo mũgwanja. Eke twambe twehere gũkirĩrĩria tondũ andũ aya nĩ akirĩrĩria. No Biblia yuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ngũgũcukĩra rĩ, nĩ watigire wendani ũrĩa warĩ naguo tene, wendani ũrĩa warĩ naguo tene. Na nĩ ndenda kwĩra andũ a Ngai, wendani ũrĩa mwarĩ naguo kanitha-inĩ, ndiũ kana Barũthi nĩ wakoreire tukutendereza hĩndĩ andũ maheraga muku na gũcambania. Na nĩho Biblia yuga atĩrĩrĩ, nĩ watigire wendo ũrĩa wendanĩte naguo tene. Wa mbere kĩrĩa Ngai aracukĩra kanitha ũyũ, nĩ watigire wendani ũrĩa mendanĩte naguo mbere. Na koguo kanitha ũyũ rĩ, ũyũ Ngai ena mathũgũta naguo nĩ ũndũ waguo rĩ, arauga nĩ ũtuĩrĩtie mũhunjia ũcio wa kanitha ũcio, no kona ti mũtũmwo, no kona ti mũtũmwo wa Ngai, no Ngai nĩ akwĩra o thĩinĩ wa kanitha ũcio rĩ, nĩguo Barũthi, o thĩinĩ wa kanitha ũcio ũcokia wendo wa kĩambĩrĩria, atĩ nĩ watigire wendani ũrĩa mwendanĩte naguo kĩambĩrĩria. Ũndũ wa kerĩ akĩmera, cũthĩrĩria harĩa umĩte ũkagwa, ũcoke wambie gwĩka ũrĩa wekaga wendani, na ũcoke wĩke ũrĩa wekaga tene. Angĩkorwo warĩ mũini, wambie kũina. Angĩkorwo warĩ mũhunjia, ambie gũtungatĩra Ngai. Angĩkorwo nĩ kũhoya wahoyaga, angĩkorwo nĩ kwĩrutĩra werutagĩra Barũthi, tiga kuga atĩ mũhunjia nĩ atuĩkire mĩkora. Kanitha tu wahunjia acio, kanitha nĩ waũ? Nĩ wa Kristo. Na nĩguo Kristo araria, agakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ andũ acio ũrarĩria rĩ, amwe mehĩtaga atũmwo na ti atũ, tondũ ti nĩ ndametire. No Ngai agakwĩra nĩ njũĩ macio mothe, ũndũ ngũgũcukĩra nĩ watigire wendani ũrĩa wa kĩambĩrĩria. Ririkana hĩndĩ ũtacugurĩkaga na nĩkĩ andũ mareka. Hĩndĩ wendi waku warĩ ũtungatĩre Ngai, mũbango waku warĩ wa kũmathia Jehova, mũbango waku warĩ wa kũgera njĩra-inĩ cia Ngai. Ũgĩtiga gũtungatĩra Ngai nĩ tondũ wa mũthĩnjĩri, ũgĩtiga gũtungatĩra Ngai nĩ tondũ wa andũ. Ngai agagĩũkania agakwĩra atĩrĩrĩ, agakwĩra mũhari wa tũthomera tuma mũhari wa rĩrĩ wa ithano, ririkana kũrĩa umĩte ũkagwa, wĩrire ũcoke. Wĩrire, koguo nĩ kwĩrira nĩ gwĩka atĩa Barũthi? Kwĩrira ti kuga Mungu nimetubu, kwĩrira nĩ ciĩko. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ watũthomeire thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Chronicles chapter 7 from verse 14. Yuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo andũ arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩakwa no manyihe, macoke mahoe, tondũ ndũngĩhoya ũtambĩte kũnyiha. Rĩu Biblia yakwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ririkana kũu umĩte ũkagwa, wĩrire. Wambe wĩrire wĩre Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani, kanitha waku nĩguo twagĩire kĩene. Kanitha ũyũ waku nĩguo tũconorithĩtie. Kanitha ũyũ waku nĩguo Ngai ũgereire ũndũ-inĩ wothe. Niĩ nĩ nderira ũcoke ũrambie gwĩka atĩa? Tũthomera hau hangĩ, ũcoke wambie gwĩka atĩa? Wĩrire ũcoke, wĩke maũndũ marĩa wekaga mbere. Waga kwĩrira, nĩngũka kũrĩ we, na njeherie mũtĩ waku wa kũigĩrĩra tawa kuma handũ haku. Na nĩngeheria mũtĩ nĩ grace ya Ngai. Ũguo ndakwĩra, tweheria Barũthi, tweheria ngari ciaku, tweheria mĩgũnda yaku, tweheria atumia, ndinauga wĩna atumia aingĩ rĩahe na wĩngerekano, tweheria irathimo ciothe, tweheria ciana, tweheria thayũ, tweheria gĩkeno, tweheria riri, tweheria nyũmba, tweheria arata othe Barũthi. Koguo Barũthi kũnjeherera ũguo rĩ, nĩ wanjehereria thayũ waku, gĩkeno gĩaku, thayũ na indo ciothe iria ũndugaga nacio.
Kugo Ngai kweheria tawa wake ri, eheria thayo, eheria gikeno, eheria riri, eheria utugi wake, eheria nginya tha ciake. Eheria tha ciake. Na nikio rona Ngai eheretie tha ciake. Tondu Ngai eragia tha ciake. Akauga atiriri, cothereria haria utigite, umucokerere. Werire, kwaga gwika uguo ri, ninguka kweheria tawa, lampstand. Gituge gia tawa. Na kio gikweheria matawa mothe mugwanja. Hano ndera andu a Ngai. Na kiria giatuma kanitha uyu wa Efeso na mutungatiri uyu wa kanitha wa Efeso. Wa mbere mutungatiri uyu ni atwirio. Amenyeka etaga apostle and he is not apostle. Ti mutungatiri. Kuringana cieko ciake maundu make. No Ngai auga atiriri, rumia witikio. Ti tondu wake. Biblia yuga ni njoi gukiriria gwaku. Na Ngai akauga atiriri, cokia wendo uria wari naguo wakiambiriria. Kuguo kanitha wa mbere ni ucokie wendo wakiambiriria. Ucoke weke uria wekaga tene. Faruthi. Ti uguo muruga mutikurara hunjia. Ngai akwira atiriri, ucoke weke uria wekaga tene. Mwaki ni wetereire mutungatiri. Johana mwe mwetereire na thuria kanitha na chairman na chair lady na thuria kanitha na ashirika othe na iniothe maga kwirira na ke Ngai eheragia tha ciake. Muino ari barogira atiriri, ungithengia hinya waku ndingetindaga tha kamwe. Na Ngai arendie kuonia andu athi arauga undu ingi gucukira no atigire. Kugo kanitha wa Efeso undu wa mbere kiria wagire ni wendo uria mendanite kiambiriria, wendani wao enyewe. Akristo wendani uria mwari naguo. Niona ta Akristo mendanite tha ici. Thie TikTok ya peke yake. Othie online, othie YouTube, othie Facebook. Ashirika enyewe matiraona na Illuminati. Matiraona na ngoma. Matiraona na rogi. Nginya rogi makiritaire. Mathia guko na ithito barabara. Matina kia. Tondu ni makinyiri kanitha haria yagirire. Ati Faruthi ni waingira online gucambia wira wa Kristo, gucambia wira wa Murungu, gucambia wira wa Ngai uria ugukinyete hagu ugukinyeti. Na Ngai arire kanitha uyu akirira mutungatiri na akirira ashirika, akimera naja upesi kuondoa mnara. Ndeheria umunara uyu, ndeheria utugi wakwa, ndeheria tha ciakwa, ndeheria indo ciakwa, ndeheria irathimo ciakwa, ndeheria gikeno. Na ndikio gikeno kiagire nyumba ya Ngai. Na ni mainaga nyimbo. Mainaga nyimbo wega muno. Ati ni wega Nikio gikeno kiagaga nyumba-ini ya Ngai. Tuinaga wega muno. Nginya tukaihururwo tukauga hallelujah. No atwikire chorus. No ni hallelujah. Ati atwikire ki? Chorus ni ta cassette. Ono ngiurio ni ki woiga ri? Ndungimenya. Nukaba kuyuri ruburugaga atia. Aha. Tondu we ulisaitaga ta poem. Ni we uragia gikeno kiagire nyumba-ini ya Ngai niki. Na Biblia kauga atiri, coka wike uria wekata kiambiriria. Waga gwika uguo ri, ni ngweheria lampstand. Gituge kiari. Yani ni grace ya Ngai iria turaga thiini waku. Na nikirona andu aingi, Ngai kanitha ndotigire gwitwo kanitha, ashirika nio morire Ngai magithi mici. Ashirika nio morire Ngai magithi maundu-ini mao. Na ke Ngai akauga naja upesi. Koja ya githoi yuga naja upesi. Ni ndiroka ona rua kweheria. Na ni ngweheria. Faruthi tuthomere thiini wa ibuku iyo cio kanitha wa mbere. Tuthi kanitha wa Kristo wa keri. Na Biblia yuga atiriri. Na Biblia kauga ni John muthurite ciiko cia Nikolai iria nie na thuire onacio onani. No kauga atiri uria wina gutu ne kigura roho wa lera makanitha. Tuthomere horo wa kanitha wa Simurina. Mwari wa nyanya. Basait. Yeah. Kore muraika wa kanitha wa Simurina. Wandikire atiriri. Ici nicio ciugo cia uria wa mbere na nowe wa kurikiriria uria wakuire na agicoka akiriuka. Nijui menyamaro yaku na uthini waku no uri gitonga. Nijui uria urumagwo ni aria moigaga ati ni Ayahudi no ti Ayahudi no ni thunagogi ya Saitani. Ndukaya gwitigira maundu maria ukirie guthinio namo. Mwira atiriri mucukani ni arikia mwanyu njera niguo mugerie na munyamario handu ha mithenya 10. We ikaraga uri mwihokeku o nginya gukua na nigukuhe thumbi ya muoyo. Uyu ni kanitha wa Simurina.
kanitha wa Simurina oyo wari na andu athini muno ndika wathoma hau mbere ati ni athini muno no ni ta ngai njoi mwiki physically muri athini muno mukioneka physically mukioneka ona andu makimutwira gine rwe baro yato ina ritwa ria ketagwo wa mathina ritwa ona ruko ndorute ona ruto ona rakirutire rurongi oturutire otukabiri ona ruru rwela gwatiriri ritwa ria ke no wa mathina Biblia kauga ni njoi nekaria wega muno he mwana wa ithe witu nyandikagira mabuku the studio no wajaraji arenda ngira mabuku macio mangi mundu wa Ngai he undu mwe ndenda gukwira we Ngai ni oi na ni arona uria we ureona kanitha uyu wa Simurina mari na thina muingi muno mari athini ti thina wa maundu mangi mari athini muno no Ngai akimwira ona muri athini ri njoi muniki muri itonga ni njoi minyamaro iria munyamaragio nayo no akimera kanitha uyu ngoma ni akumuhoera rutha thiko ikomi na ikie mwenjera na mwerethi na ni wandu ingi moreire baruthi andu a Ngai ya kanitha uyu aria magereire mathina makorera Ngai aria magereire gucambio kurumwo kuigererwo igenyo kwa maundu mothe Ngai arakwira ukiririe nginya gukua na this is a great warning to the body of Christ na ndera ujere othe na andu othe mwana igerwo igenyo mwana rumona ya hujia makanitha tu hujia baruthi uraiwe kanitha na kanitha wothe wetagwo kanitha wa Ngaruia ucio ti wa Kristo ucio no wa Ngaruia na mutungataga na grace ya Ngaruia nginya riria ugacoka to the crossroad thĩinĩ wa kanitha wa Kristo Ngai ena ruo baruthi tondu hujia twatunyire Kristo kanitha wake kanitha wa Kristo ugetweka kanitha wa Kingdom Seekers kanitha wa Kristo ugetweka wa Ngaruia kanitha wa Kristo ugetweka wa ng'ania nginya shirika moya-ini no uguo ni thoma kwa Ngaruia ni hatire kwa Ngai mathomaga ni thoma kwa ng'ania reke ka kwa jamaa yata ka ng'ania nyenda karia ka Ngaruia karia ka Ngaruia mugetiga kanitha wa Kristo na roho mutheru wa Ngai na maithori andu amwe mamire haria kanitha wa Kristo magetiga kanitha wa Kristo magethwa mundu magietha kindu gitagwo sympathy no na kuigwerwo tha ni tuheanaga mitu na Sunday ndaheanire na Thursday ndaheanire no riri andu aya Ngai amera makiriririe nginya ki ni oyo thina wao ni oyo ki makiriririe nginya gukua na Ngai akamahe thombe ya muoyo akimera makiriririe ni aigana marakiririria ni ahunjia igana marakiririria no rora kanitha uyu na kanitha uyu kanitha Anikorai ni tuguthoma spirit ya Anikorai na ni tuguthoma baruthi andu aria mauga Mesopotamia ukomenya Mesopotamia ni hell ni territory ya ngoma itagwo Tamus tugumithoma na ni ndakwira ri turatengera nigetha tuthiare kiugo kiri ndugakira ngo ugi atiriri ndi Mesopotamia wogo gorauga we territory ya Tamus na tuguthoma Bible ni ngwira ndigakuhe matohu I read the Bible ona Ngai he message nyenda he through the word of God na so hakira kanitha wake ne njoi mathina maku ne njoi kuigererwo igenyo gwaku ne njoi uthendeku waku na ne njoi mbara ciaku no Ngai agakwira atiriri kirereria nginya gukua oyo amwerire kirereria nginya gukua na akimwe warning duonete kiria wonete kuria andu angi ngoma gukoera rutha akupepete Biblia rauga angi ngoma ni akumaikia koja rauga atiriri mwari wa kenda ni njoi menyamaro yaku na utheni waku na we gitonga na ngamenya irumishia aria moigaga na Yahudi imagine baruthi andu magukiriire ukarumwo na Ngai yakwe ndukeyariririe na ni Yahudi marauga ni ahonoku no uyu arerwo atiri ne igana ria ujegana meyariririe ne igana meyariririe ni ashirika igana meyariririe how many ashirika Ngai agekania kanitha wake akira kanitha wako athikiririe ne njoi muthendeku no ndongo njoi gitonga ne njoi menyamaro yaku na ne njoi kuria mamago kuruma makehetaga Yahudi no tio ni thunagogi ya shaitani kwa Biblia inauga ni thunagogi ya shaitani akauga ni njoi irumiria maiga ni Yahudi na tio no ni thunagogi ya shaitani ndukae gwitigira baruthi tatuthomere muhari wa 10 utukinyerie muhari wa 10 no mo okugurira igire
ndukae gwitigira maundu mari okirie guthinio namo umwira atiriri mucukani ni arikia mwenyu njera niguo mugerie na munyamario handu ha mithenya 10 na munyamario handu ha mithenya 10 we ikaraga uri mwihokeku o nginya gukua na nigukuhe thumbi ya muoyo ikawe mwihokeku aya nigetha magie thumbi ya muoyo baruthi nigukiriria kwa ugatuma baruthi ni aigana thaa ici mangiaririrwo nginya ni areitha wao macukagwo ni areitha wao na makomereria makauga kurumwo na gucambio ni irio cia mugendi although mugendi uyu ni ambiri kuria kiria Indomir mugendi uyu wa kiroho riu thikũ icendaga Indomir na spaghetti na wao tondu atene mauga kurumwo na gucambio na kuigirwo igenyo na kuhurwo na mathina ni irio cia mugendi no uyu uri oya nie wajarira kama jikare muceni ndigo thikanitha cia ngoma ora kaba kirabu tondu kirabu ri gutiro cambagia uri ungi no riri ngai arenda ukiriririe kanitha wa Simurina hema kanitha mugwanja no go werirwo iherithia riao ni gukiririria ni tuthi muhari wa nigetha tuthi context of the word thiini wa muhari wa 12 verse 12 kuri muraika wa kanitha wa Perigamo wandikire atiriri ici necio ciugo cia uria uri na ruhiu rugi miena yeri atiriri ni njui kuria uturaga o kuu shaitani ari na giti kia unene baruthi tamba ujokerie ni uyu uria kuria nduraga uturaga o kuu gwi giti kia shaitani kia unene ni kanitha wandikirwo kana ni kirabu kanitha wandikirwo ni andu Illuminati kana ni andu a ngoma twarie ma watuthomera horo wa muraika wa kanitha wa Periga no kanitha ucio ri ni hoge kia ukiri ni kanitha wa Perigamo kanitha wa Kristo no ni kuo giti gia shaitani kia unene kihanditwo muhunjia ndaramenya kwina giti gia shaitani kihanditwo ashirika matiramenya kwina giti gia shaitani kihanditwo akiona baruthi thaa ici muratinde mukiuga makanitha ni uhiki utarekeka atari giti kia ngoma kuruta wira angiko giti kia unene gitire iria-ini giti kia ngoma kia unene gitire kuria mugaga niko kuu kwa Illuminati giti kia ngoma kia unene gikanitha-ini wa Perigamo totiuga ite ici cia kawaida tuuga giti kia ngoma mwenyewe shaitani uria wainirwo ni mukurino uria murata witu no mnya ayukirwo nginya akimwita ngoma nyakanga akimwita shaitani githuri niko yukirwo no biblia atwira kanitha wa Perigamo mwandikire uguo aiga atiriri ucio Jesu Kristo ni njui ku utuire o ku giti gia shaitani kia unene kiri kugo ni kanitha uyu ni ku giti gia shaitani kia unene kiigitwo no akamwira atia atiriri aya ina dalikia no riri ndina maundu matari maingi gugucukira ono watiga riri giti kia shaitani kia unene yes b atiriri ni njui kuria uturaga o kuu shaitani ari na giti kia unene no uturite uri mwihokeku hari nie no uturite uri mwihokeku hari nie we nduigana gukana witikio uria wari naguo thiini wakwa ona matuko-ini ma Antipa muira wakwa mwihokeku uria woragirwo itura-ini rienyu inene o kuu shaitani aturaga o kuu shaitani aturaga no igo uri aramwira atiriri ni njui nduru watiga ni njui uturaga kuria shaitani aigite giti kia unene na ndanagwa kuria thi auga kanitha-ini kugo kanitha uyu nikuo kwaigitwo kinene giti kinene gia shaitani makiuraga Agripa makiuraga uyu wetagwo atia Antipa muira wakwa kugo hari andu marugamite no thingu kanitha ucio hari andu marugamite no theru thiini wa kanitha ucio makiuragirwo ni undu wa thingu wao makiuragirwo ni utheru wao na biblia yuga atiriri ni njui oku waturaga oku mamuragire oku giti gia shaitani gituraga thie na mbere mwari wa 14 no riri ndina maundu matari maingi ngugucukira atiriri uri na andu kou marumitie urutani wa Baramu uria warutire Baraki kuhenereria andu a Isiraeli mehie na undu wa kuria kana undu wa kuria irio iruteirwo mihianano ona mahurage umaraya thie na mbere ona ningi no uri na andu amwe marumitie urutani wa andu aria metagwo Anikolai ni undu ucio kerire waga gwika uguo neguka kuri we ica ikuhi hurane nao na ruhiu ruru
rwa kanua gakwa nä ngai å kåmanehera mba nä ngai å kåmanehera mbara bäruthi ngai nä å kå å ratungata nä ko gä tä kä a ngoma gä kä te atä kä rä no ngai agakwä ra atä rä rä å ndå mwe å retä kä ria rä nä roho wa Baraki na wa Balamu na wa må ndå å gwä two Baraki gå ikia mä hä nga mbere ya ciana cia Isiraeli na marĩage indo ihakeirwo mĩhianano na mahũrage ũmaraya. Na gĩkĩ nĩkĩo ndoka kwĩra hũnjia Ngai, tondũ gũkinyĩte handũ andũ a Ngai kana atungatĩri kana ashirika, Ngai nĩoĩ kanitha wa Perigamu kũu nĩkuo gĩtĩ kĩa ngoma kĩa ũnene gĩtũraga, kũu nĩkuo mũtungatĩri ũrĩa warũgamĩte na mano thingu oragĩirwo, na arĩkie kũragwo Ngai nĩarenda kanitha ũyũ ũrũgame. No Ngai akiuga nĩmwetĩkĩrĩtie kũrehe roho wa Baraki. What is the spirit of Barak? Wĩra wa Baraki nĩ kũrekereria ciugo cingĩmenereria mwĩrĩ wa Kristo. Wĩra wa Baraki na Balamu nĩ kũrekereria mĩario thĩinĩ wa mbarĩ ya Isiraeli. Na Biblia yuga atĩrĩrĩ, magĩtĩkĩria kũrutĩrwo ngai cia mathara na ngai ingĩ indo cia Ngai igĩtũma mĩtũrĩre yao. Na nĩ tũgũthiĩ gũthoma harĩa tũrenda kwerekera ndagĩka ĩno. Andũ aingĩ magĩtigwo mena ruo, andũ aingĩ magĩkora Ngai arenda marũgame, Ngai arenda mehande, Ngai arenda marũgamio thingu, ona angĩkorwo gĩtĩ kĩa ngoma barũthi kĩ hau kanitha-inĩ. No imagine nĩwe ũrĩa ũkũragaga eha kanitha-inĩ, ũrĩa ũkũninaga mũikaranagia nake gĩtĩ kĩmwe, ũrĩa ũrenda gũkũraga mwĩ gĩtĩ kĩu kĩmwe. No wa Baraki na Balamu ũkoya ithenya, ũkĩoya wĩra wa Mũrungu, ũkĩambia kũruma mbarĩ ya Isiraeli. Mũtungatĩri ũkĩruma ashirika makĩruma kĩgongona, makĩruma harĩa hamũre, naguo riri wa Ngai ũkĩehera. Gũtirĩ kĩndũ kĩeheragia Ngai, na gũtirĩ kĩndũ kĩeheragia riri wa Ngai ta hĩndĩ ĩyo andũ a Ngai makinyire haha kanitha wa Perigamu. Ngai nĩoĩ nĩ kanitha wake, na Ngai witũ nĩoĩ kĩrĩa gĩ thahu kĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. No Ngai nĩetereire andũ ake marũgame na ũthingu, andũ ake Ngai nĩetereire andũ ake marũgame na ma, andũ ake nĩetereire mamũrutĩre wũira ona mbere ya ngoma. No kĩrĩa kanitha ũyũ wetĩkĩrie roho wa Balamu, ũgĩtĩkĩria roho wa Baraki, thahu ũkĩingĩra kĩgongona-inĩ, ũmaraya ũkĩingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai. Twerwo maũndũ matatũ makĩrohe mĩhianano, ũndũ wa kerĩ makĩhũra ũmaraya, ũndũ wa gatatũ magĩtĩkĩria roho wa Baraki na Balamu ũingĩre thĩinĩ wa kĩgongona. Na Ngai aranjĩria njoke, I give you a warning. He andũ ake warning, because maũndũ maya nĩmo Ngai witũ ararora. Guoya ũkĩehera nyũmba-inĩ ya Ngai, wĩtigĩra Ngai ũkĩehera, roho wa Baraki na Balamu ũkĩingĩra. No menya roho wa Balamu wagirĩrĩirie mbarĩ ya Isiraeli gũtungatĩra Ngai. Roho wa Baraki na Balamu ũguo Biblia yatwĩra na rĩrĩ he maũndũ mamwe ngũgũcukĩra matarĩ maingĩ, nĩ ũndũ mwĩna andũ amwe kuo magwatĩte ũrutani wa Balamu ũrĩa warutire Baraki gũikia mĩhĩnga mbere ya ciana cia Isiraeli atĩ marĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Ndiũ nĩ mĩhĩnga ĩrĩkũ waikĩirie andũ kana ũgĩikĩrio na Ngai endaga ũrũgame, na Ngai endaguo nĩ tondũ wa kanitha wake, tondũ wa mĩhĩnga ĩrĩa yakorie mwĩrĩ wa Kristo, mĩhĩnga andũ magĩtumumanĩrwo, makĩrigwo gũikara na ũthingu nĩ atĩa, makĩrigwo gũikara na ũtheru nĩ atĩa, makĩrigwo makũrũgamĩra ha, makĩrigwo makwĩhandĩra ha, makĩrigwo makũgera njĩra ĩrĩkũ, tondũ nĩ twarĩkia gwĩtĩkĩra guoya wehere thĩinĩ wa kĩgongona, wĩtigĩra Ngai wehere tũgĩtĩkĩria maũndũ marĩa me thahu maingĩre thĩinĩ wa kĩgongona. Na barũthi gwĩtĩkĩria maũndũ me thahu maingĩre kĩgongona nĩ kĩrumi na nĩ ruo na nĩ thahu mbere-inĩ ya Ngai. Biblia ĩkauga hĩndĩ andũ akwa magathaha, kĩrĩa ngamehereria nĩ ime nĩ wega wa Ngai, ime nĩ ũtugi wa Ngai. Na nĩo Ngai erie kanitha wa Perigamu akĩmera nĩ njũĩ kũu mũtungataga nĩkuo gĩtĩ kĩa ngoma kĩrĩ. No Biblia ĩrakwĩra
ndoigana ndugakane witikio waku ni andu igana matekanite witikio wao tondu wa morutani matari na njira tondu wa morutani makumiriria tondu wa morutani ma sympathy ruthi no ukorwo chairman witu wa kanitha no kono wendagia mithaiga no tondu mithaiga ina bia thaici I'll never touch you. I'll never rebuke you. Tondu ndakuribuke milioni 3 ni ciathira ndakuribuke milioni 2 ni ciathira ndakuribuke emwe wa ithe witu ndaribuke muthenya ngane ni umuthi ndamuribuke ndimuribukire ndamutariria na handu arakari anjirie no andeithia how I will serve God with my money. Bwana apokee sifa sana. Amen. Tondu heke ugwa yato mwatwendeiria shirika kengwetio muthi mushirika tari mushirika hamwe nani hegu ya mwatwendeirie if you rebuke me wani rebuke dikoruta I will withdraw my services. Tasokana na gikoyo I will withdraw my services. Na wewe no haga kanitha ta kanitha ni gukombora unjitekerie njike uria ndireka na wewe nguige wega wewe unjitekerie bills itika mukagiyika wewe tekeria nganyuaga na ngathi mugithi Friday na ngai kama undu maria mothe ndireka na ngai kama undu mothe mutungatiri ngari yako igutwara maguta ugathuti kega tai njega na o Friday ni uririaga mbaru ithatu wahutia I withdraw gweta kiugo kiega muno I withdraw my services. Yes. Ndio ndakwira mundu wa ngai he mushirika wa gwitu ndaribuke njeri omuthi ndamwira atire kengwire korwo andu no mumenye uria ngai endaga na mumumenye nama mungire atongu no riu urenda nguhutie na huje ni gwenda kumwira tondu wana huje baruthi maigiritie heho ti tondu wa kindu kingi baruthi ndungikoo ni wandihira ugakorwo ni wandihira thitima cia kanitha ni wandihira mwana cukuru mutungatĩria kana mathabu akauga atiriri mwathani haha ri ukambi ku support Njohi na ndũramĩ support atene ona Jesu athondekire ndibei no wari wa mbere guthondeka ndibei haleluya na tutierirwo yathondeketwo na ki mũrũ wa Ngai no ndũkakinyue gũgũtũma ũthũkie ibada kiundu kio Ngai araria na ndio Ngai arakaria hunjie kanitha ndwari waku kanitha wari wa Kristo akwirutira ni makwirutira akwihotha ni makwihotha aria magutaukwo mwito waku buruthi ndoraga shirika gwitu atiriri ashirika gwitu aingitia gitengera ukora shirika maruma Gesha maruma Limuru maruma Nazareth maruma Nairobi maruma na ukoro kona ciothe cia bururi ni mari haga ngarama nene muno mayuka kanitha wa gitengera arikio ndiragira Ngai rimwe ngeuria Ngai who am I ni ndi Ngai ati mundu ni agwikira ngari maguta kana we taxi kana rihe bathi kana rihe matatu ma oke athome service acoke inuke kwa muci na ciugo icio ciatuma ni ndoka ngirira nginya munja cio ngi ngukuwite muthuri murata wakwa muno ni menja ndamukua na ndoka ndamuigira na ikara haha kwe kwanyu unaona guku ajuri ni kiurarira ndamuria atiriri rimwe ni ndiuragia ciuria ashirika yothe marauma kuneneri marauma kuguothe ni tondu wake Ngai tutangireka ngamateithia rimwe ni njira ya shirika gwitu atiriri angiko ni wonguragira thuti ma kaba thuti ikare no ndikara gutware ki Johannam to ni ukajitira Johannam no mia kaba he na ndiraitwo no ru ukajitira Johannam ukijira atiriri ni waregire kunjira ma kaba ungianjirire ma njure na no ingiacokire na ndio ndakwira kanitha uyu wa ukiro ni wetikiretie roho wa Baraki na Baramu tondu kana wa Baramu ndukanere munduma warikia kwira munduma akora wera nduma tarusa ndira mahujiria wa Thanksgiving for service and it was very tough gibauje mwa shirika kwa keje dad nduri wahujia kigo kiu kuma ria ndakomenyire de kanitha ino miaka 3 and you have never ever taught us about the giving no hane ndakwira kanitha uyu ngai akimwira ni njui ni uthuire roho cio wa Nkorai o toria kanitha wa Efeso werirwo no akauga atiriri tondu ucio kirire waga oguo ni ngoka kuriwe narua ni ndimurutire bara na ruhiu ruru rui kanua gakwa ni
Dora. Uri wina gutu na igwe uri aroho arera makanitha no ukienda kuga ati ningakuhe ritwa rieru na nguhe kani ningakuhe ritwa rieru na kahiga keru. Kugo wetikira kurugama no matter ati kundu kuu niko kwenda gitikiana na gia shaitani. You are there to transform that church. You are there to change that church. You are there to bring life in that church. Na kiu nikio Ngai witu areterera kuriwe. Farothi witu ni mwari wa 18 kwi muraika wa kanitha wa Thuatira 18 yeah kuri muraika wa kanitha wa Thuatira wandikire atiriri ici nicio ciugo cia muro wa Ngai uri uri na maitho matarieta ruririmbi rwa mwaki maguru make matarieta gicango kiria gikumuthe gigathera Nijui ciiko ciaku na ngamenya wendani waku na witikio waku na utungata waku na ukiriria waku ona ngamenya ati ciiko ciaku cia kurigiriria ni ikirite iria cia mbere. No riri undu ngugucukira no atire ati ni ukirireirie mundu wa Joshua wetagwo Jezebeli ucio wetuaga munabii ni undu wa urutani wake ni ahitithagia ndungata ciakwa ihurage umaraya na iriage irio iria iruteirwo mehianano. Farothi kanitha wa Thuatira ni werwo ciiko ciaku ni njui ni njega muno no he morutani wetikire wathoma maundu maingi ni ukiririria wendani witikio utungata waku na ukiririria waku na ngamenya ciiko ciaku cia thutha ni ikirite iria cia mbere no atwira ati undu ngugucukire ni atiriri ni utuirie urekereirie mundu muka ucio Jezebel no ni roho wa Jezebel neguo supportaga andu meke against the will of God na no ndauga atiriri na no Farothi ndakwira roho wa Jezebel utumaga nginya arithi wauga atiriri wituga murathi wa maundu andu aria othe marutaga ndumiriri na ti Ngai o matumite merute na tindu na tindu tu mundu wa Ngai angikoti Ngai wana kuhe message uga waiguithika nitawata na kuhimizika itia kugasha na ngwire undu umwe na nituguthoma thiini wa Mathayo ire yuga umwokahitithia kamwe gatutu ni agekirwo ihiga ngingo cira wake ni agekirwo ihiga ngingo acokekio Johanamu na Biblia yuga kanitha wa Thuatira kiria metikirie ni roho wa Jezebel na wetuaga morathi wetuaga morathi wa maundu nake akaruta ndungata ciakwa uhoro wake agaci cihitithagia iurage maraya na iriage indo ihakeirwo mehianano andu harakinyire Farothi turakinya turira andu atiriri you live the way you want to live ikara uri urenda kama hutaki kwenda mbinguni kama hutaki mimi niko hapa kupeleka wenye wanaenda mbinguni. By the way, lakini kama hutaki sitakuforce. Njira shirika gwito uguo. Nie ngwiraga gwito kanitha woka wa kanitha wa Kristo. Taruti wakwa. Ndi muhoi muoyo. No kunengewa nengeretwo kiria hunjagie Sunday. Ngameraga cira tigaka ndigaka. Twacoka wiki ngi tugenda Ngai ha? Amwe. Tigu ati ndi Alpha and Omega. Ndi mumathia wa muoyo tawe. Ndi muhoi wa muoyo tawe. Na ndimwe nigumathia mathagia hati andu twandikanire na Ngai ati sure bet ati register ya batwindika kwa ritwa ria kwa iguru hatiri there is nowhere Farothi wira wako ni kuonia andu kire etawatia Google map ni ugathi ukonia shirika ne tuikare no thigu nderia shirika aria moka kanitha wa Ngai wa kore wa Kingdom Seekers ndiameririo ndomwe mundu wa Ngai goko woka wende ka ndwende ni ugathi matwini todo I'll preach and compromising gospel gokwira ma gokwira thigu gokwira orwama matuone maku maguikara kanitha kana matuo maku magothi muoyo-ini kana gothi kwa ngoma matuo metha-ini waki matuo metha-ini waku matuo magothi muoyo-ini na kwa ngoma matire thiini wa Kristo matire thiini wa muhunjia wanyu matire thiini wa mamu wanyu kana mutumia waku kana ciana ciaku matuo magothi muoyo-ini kana matuo magothi gikuo-ini ne metha-ini waku na Biblia kauga wewe wakanitha wa Thuatira nenjoe maundu macio mothe but ni wetikiritie roho uyu ni wetikirie Jezebel akufundithie urigane na kiugo kia Ngai ukane ciugo imwe no myandu amwe mararuga ciugo ni marenda atiriri he ciugo mararuga atiriri that is a new old testament koje ukimahunjiria uhoro wa riri uhoro wa magongona uhoro wa kei makwira ni old testament matongoretio ni Farothi akabasi endete muno
gakinyokiraga na ite mena chairman witu gwetwo Mr. Maina rona aria auga atiriri Isaiah 54:17 mauga no weapon formed uroka ashirika the fakiwa hallelujah kwa majita Bible Isaiah 54:17 no weapon forged against us shall ever prosper ndugithome kiugo kiu kingi na Maina mira mihianano ngai yake maruma na akimarega niki turenda tubasi toto twagutumiriria Isaiah 54:17 Numbers 23 no sorcery no divination in the house of Jacob yani tugo twa Old Testament twagutumiriria tuoyaga no gwakinya ni rebuking iyo ni old na tuika dispensation of grace. Dispensation of grace farodi ya uga atiriri matuko matene ungiarorira wa ngaro ya githio guo umwiriririe no arikia gutharia na yani Old Testament ya uga atiriri ndukaneririe mutumia wene no New Testament ya uga atiriri mwihogoro uyu murainirwo ni Demethio wewe ugora weriririe ni urikitie gutharia na ki kama tungika hende ya watho handu ya grace hende ya grace kana ya tugi wa Ngai wona no warikia gutharia hende ya watho ni ndukaeriririe no thiini wa sheria thiini wa grace wona ni wekate ndenda tore kigo kiu hende ya watho yo tuga ni Old Testament iri ihugete ndukaneriririe no New Testament irauga wona wa ngaro ya kumwona tu no warikia gutharia nake koguo wenda githaria kira iremba murataranirwo atia no Biblia kauga ni guoka andu mena roho wa Jezebel marenda kubundithia andu makamera mutikagere njira eno mutikagere eno mutikagere eno mutikagere eno niguo Biblia yauga ni mwetikiritie roho uyu undu ngumucukira ni mwetikiritie roho uyu no akauga atiriri akamera muhari wa 21 amera atia ametikiritie mabundithio make ndimatongoretie nende muhete ihinda ria kwirira umaraya ucio wake nende muhete ihinda ria kwirira umaraya no ni aregete ndimuhete ihinda ria kwirira umaraya ucio wake no ni aregete ni undu ucio ngumuikia gitanda-ini kia minyamaro ni undu ucio ngumuikia gitanda-ini kia minyamaro andu aria matharagia nake manyamare muno na andu aria mahuraga umaraya nake manyamare muno tiga no meririre matigane na mithiire yake tiga meririre matigane na mithiire yake ni ngoraga ciana ciake ni ngoraga na makanitha mothe ni makamenya ati ni nie thuthuragia ngoro na meciria na ni ngari hao mundu wanyu kuringana na ciiko ciake ruo ruria rwina haha na Ngai ri ati ni akoraga ciana citu ciothe arikia goraga ri atubundithie agikani makanitha maria mangi matikabuate njira ira tubuatite na imagine Ngai gukania andu na ciiko ici na ngwire mundu wa Ngai makaba we utige gwika uguo raigwe ndugatige gwika no ndukahitithie ndukare bundithio atungatiri ndaguthaitha muhunjia ndaguthaitha mbere ya Ngai ndaguthaitha toria Ngai aturaga muoyo muhunjia tigatu the men of God and I want you men and the men of God tondu no magoko no athi America uthi ukahunjire Pastor Garoia tondu wigoko nigetha ugie na igweta uthukagie ritwa ria pastor Ngai arauga ni akuraga ciana ciaku nake atia auga ni akuraga ciana ciaku na gwikira gitanda-ini kia minyamaro na ruo acoke agutue kionereria kimenyithia imagine Ngai agutue kimenyithia gukumendera agutue kimenyithia kia makanitha maria mangi matikanagere gacira gakawagera ni andu igana uhitithitie njira ya muoyo muhunjia munabii mundu wa Ngai we ufundithanagia njira cia muoyo-ini we ufundithagia andu njira ukaingira Facebook ukaingira YouTube ukaingira TikTok ukaruga makigongona-ini ni andu igana uhingicite ni andu igana morete njira ni undu waku ni andu igana matigite gutungatira Ngai uria mamutungatira ni tondu waku muthenjiri ni andu igana matiganire na uhoro wa Ngai ni igana urarutire kanitha-ini ni igana urarutire nyumba-ini ya Ngai matige kumathia Ngai ni tondu wa urutani uyu waku wa Jezebel ndaguthaitha mutungatiri angiko kanitha no akumenire kanitha wari waku tigana na kanitha wa Kristo na no andu aingi magerete ruo-ini Ngai akauga ni ikurehe minyamaro thiini wa gitanda giaku agacoka kauga minine ciana ciaku njurage ciana ciaku
njoke ngotue kimenyithia kana mukana kwi makanitha maria make. Warning toward the Church of Christ. Na anjiri atungatiri na riothe mubundithanagia kiugo kia Ngai. Nikio ibuku ria James riaugire mutigakorwo muri aingi arutania kiugo, tondu cira ukambia na arutania kiugo. Biblia yuga ni akohete kahinda wirire utige urutani ucio wa Jezebel no utige kuhingisha andu na unabii kana ciugo andu ria moe njira-ini cio thingo. Andu ni mohi kigongona-ini kia Ngai, nikuo matunganaga na Ngai, nikuo matunganaga na muthinjiri uria munene ari we gaturume ka uthingu. Ngai akira Petro nĩngwaka kanitha, ndaugire nĩngwĩka maũndũ marĩa mangĩ, augire nĩngwaka kanitha. We igũrũ rĩaku Petro na ihingo ciakwa ngoma itikahota kwĩtiria. Jesu akiuga we nĩngwakĩra kanitha. Andũ a Ngai, ndiĩ kĩrĩa gĩatũmire ũtige gũthiaga kanitha, ndiĩ kĩrĩa gĩatũmire ũtige kũmathagia Ngai, ndiĩ kana he kĩrĩa gĩatũmire. Ici nĩcio ciugo cia mũthia cia Jesu Kristo igũrũ rĩa kanitha wake thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Akiumĩra Johana akĩmwĩra Johana nĩ ndagũtũma gwĩ kanitha wakwa. Mũhunjie ndũkanahunjie na mũhunjie ũrĩa ũngĩ, ndũkanetue mwega tondũ gũtirĩ gĩthimi kĩa ũhonokio, gũtirĩ gĩthimi kĩa andũ arĩa matwaraga andũ matu-inĩ, na gũtirĩ mũtungatĩri ũnengeretwo register ya matu-inĩ. Ona Pastor Ngaroia, gũtirĩ mũndũ ũnengeretwo. Na nĩho Jesu roho arĩ na maithori akĩrĩra kanitha wake. Tũrainia rwĩmbo turauga lo wale na maithoria kĩrĩrĩ na ngolo iria ciagĩte wĩhokeku lo akili kwambata njũthĩrĩirie kabilo kalathi mologalo wa ngolo ciarĩa theru lo akili kwambata matuko maithilĩlo no maya tũlĩ-namo mũndũ mũgĩ amenye lo akili kwambata. Ciugo cio lo akiuga ũguo nĩguo gwĩka kanitha ũcio. Nauga warũgama nĩ agakũhe wathani wa gwatha ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe. Baruthi tũthomere chapter 3 nĩgetha tũthome mĩhario ĩtatũ tũthiĩ kiugo kĩrĩa kĩngĩ. Chapter 3 from verse 1. Tuingira kanitha wa Saride. Kuri mũraika wa kanitha wa Saride mwandĩkĩre atĩrĩrĩ, ici nĩcio ciugo cia ũrĩa ũrĩ na maroho mũgwanja ma Ngai ona njata mũgwanja. Atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, nĩ menyete atĩ nĩ ũrĩ ngumo ya gũkorwo ũrĩ muoyo no ũrĩ mũkuũ. Baruthi no igwa nake mũraika wa kanitha wa Saride erwo atĩa? Mwandĩkĩre uguo nĩ ũguo ũrĩa wĩna maroho marĩa mũgwanja ma Ngai. Ati nĩ njũĩ ciĩko ciaku, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, nĩ menyete atĩ nĩ ũrĩ ngumo ya gũkorwo ũrĩ muoyo no ũrĩ mũkuũ. Nĩ menyete ngumo na igweta rĩaku. Kiu Baruthi gĩtũmaga ũkamaka ũkaigua gũthi kahinda. Ndaigua ndaihũrĩte maĩ ũkaigua gũtuĩkĩra tondu no ngoro na igweta thĩnu na tungatĩri na nabii na andũ arĩa mũigweta kanitha-inĩ, andũ othe nĩ moĩ ũrĩa mũigweta. No Biblia ĩkauga nĩ njũĩ maroho marĩa ũrĩa ũnyitĩte maroho marĩa mũgwanja ma Ngai ona njata ĩrĩa mũgwanja atĩrĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya wĩigweta atĩ wĩ muoyo no nĩ gũkua wĩ mũkuũ. Twĩ na andũ meigweta mana nĩ akuũ. Ndarĩrĩire Ngai na kĩeha kĩnene mũthenya wa Sunday ũtukũ, ngĩra Ngai ndũkanareke ngagĩa igweta thĩ yothe.
na andu maugage ndi muoyo no ni nguite. Na makanitha maingi atungatiri aingi kana kanitha wa Kristo weigweta we chairman, weigweta we chair lady, weigweta no woimithagia kwanyu kanitha-ini, weigweta ne kanitha waku, weigweta no Ngai oi ni muku. Faruthi tuthamire kiugo kiu kingi gitienda kwario muno kiragweta giku igere irauga we muku muhari wa igere ithatu igere arahoka ikira hinya maundu maria matigaire na marenda gukua ni gukorwo ndionete ciiko ciaku ire nginyaniru maitho-ini ma Ngai wakwa. Arahoka urumie maundu maria matigaire gukua. Kugo Ngai heto undu arona tutigaririire kaguoya kau nora kaguoya kau wetaga Ngai wambie gukarutira wira maya mangi ni makuire, maya mangi ona ndwitigagira kigongona kia Ngai, maya mangi ona ndwonagia andu njira ya muoyo. No mimi twatigire gutwara andu matuini, tutwaraga andu destiny, tutwaraga andu kugia ngari njega, tutwaraga andu tarunie ni ndwaraga andu kuona migunda kuria Edeni na tiyoru kugia migunda Faruthi guku thi no makiria na kugia migunda ni kuri matui Ndukariganirwo gutwara andu matui, ndukariganirwo mutungatiri hata kumatwara nginya sherehe. By the way, mariganirwo ni kuri matui-ini, umatware sherehe mariganirwo ni matui-ini, umonie keno mariganirwo ni matui-ini, umonie maundu maya mangi mariganirwo matui-ini. Na Ngai yakwira we igweta mutungatiri, we igweta munabii, we Pastor Ngeruia we na igweta inene kwerekana we kanitha, kwerekana we ngari, kwerekana we na maundu maya mothe. Ndirahirwo message muthenya wa Sunday wa fishi gwitu na ndiaigua ikiha muno. Niwe kanitha witu kwa wi muihoru nona ukaihora nginya haria thutha riu tutimenyaga karacika materie kama tinatira na twarora mbere kwina ngorofa igiri na twarora thutha kwina ngorofa imwe no nyone ta nginyite ndiganirwo he kundu ndatwaraga na iko njira andu ndiyoga gwa kanitha wa ihiga kanitha wa ihiga ngaka haria ngona ni wakinyia capacity ya andu milioni 100,000 tondu Faruthi njira wina kanitha wa andu 30 arafu wake nyumba ihiga ya andu 30 kiu kioneki no oraga kuma hau hadi erwa atiri ni njui ciiko ciaku ngamenya ati wigweta ati wi muoyo no wi muku. Arauka urumie maundu maria mekite atia matigaire na marenda gukua koguo marorete gukua. Thamiri iria wari nayo mane yakuire, guo wari naguo wa kigongona mane wakuire. Muthenya umwe ndiakorirwo ni muthuri umwe wa kanitha anjira mundu fulani wagereria kumuingata kanitha, ndamwira kanitha ti wakwa, kanitha ni wa Kristo, kanitha ti wakwa no au wa Kristo, ni wa Kristo. Na Jesu araugire twambe turute ki mugogo ure ritho ritu tutanaruta ki kiuti kia ritho riene. Ngai akereria makanitha mugwanja, kanitha wake akiwira ni njui uria wigweta wi muoyo no ni ukwite. Akauga arahoka urumie maundu maria matigaire maria marenda gukua, amu ciiko ciaku gutiri nyonete inginyaniru hari Ngai wakwa. Yani ciiko ciaku ciothe Ngai araguthima, ciiko ciaku ciothe ti nginyaniru. Munju urathikiriria, muini urathikiriria, muhoi wewe rutagira kanitha-ini, wewe rutagira kanitha-ini, ciiko ciaku ni wega ucirore. Na maundu maria matigaririire andu haha kuri metigirite njohi ni ndi maramenyere Jesu no athondekire tene ni moyo ti njuri. Tene ni moyo nginya agethi kanitha ekiraga nguo thaici ekira miniskirt, thaici no nginya ambatie githuri giake na atige irio cia mwana cinuthu. Thaici ararugama kigongona-ini na nguo icorete. Niliambia washirika wa kanisa la Kitengela Kingdom Seekers, kama we ni wa praise team kuko githio gekira kuri urekira na kubarata ya kufuata no kigongona-ini. Thaici turekira nguo kigongona-ini nginya mundurume obetwo kuona Faruthi ona thuru aria thiini hari egereire ni areka mathabu kuri atwikitie ne kanitha uria ciakuga haleluya kana ribabuna reke twaria gutie mundu ratuona mundu ni ekira nguo skati ya munyitia arume merekera mifutu enge nginya maramegucio ndiraingira kiga giake na Ngai ni ombite
Bwana apewe sifa sana. Kediga ukira adie murakaru adie na uru batiri moya au aria mainithagia gwitu ona yo mtu na Nigeria mwagwitu kanitha amwirire ujue hii madhabahu umejoin the praise team, sisi hatutaki itu trouser ti watho umete kwa Bible no andu aya mombitwo na magaciarwo ni atumia uguthahira kigongona-ini Ngai akamera tuthomere muhari wa akauga ni ndwiritie ciiko ciaku amugutire ciiko gutire tuthomere ringi muhari wa 2 arahuka ikira hinya maundu maria matigarite kana matigaire na marenda gukua ni gukorwo dionete ciiko ciaku ire nginyaniru maitho-ini ma Ngai wakwa muhari wa 3 ni undu ucio ririkana maundu maria wamukirite no kamaigua mathikire na wirire no ungirega kwarahuka ri ni ngoka ta muici na ndukamenya ihinda riria ngagukorerera na ndukamenya ihinda riria ngagukorera ndukamenya Jesu aroka ta muici ndukamenya hindi ya gukorererwo no uge muhunjia wambe witikirie mehia nigetha kanitha wambe urugame na ashirika mambe maihore tondu turana na ashirika 10 but Jesu uga ngoka ta muici koguo wimenyerere tuthomere mwari ucio ngi ni undu wa ihenya mwari wa 4 no riri ni uri andu matari aingi kou Saride ni uri andu matari aingi kou Saride uri ona tumundu turi ku kanitha iyo aria matekirite nguo ciao giko ni magatwaranaga na nie mehumbite nguo njeru cio magatwaranaga na Kristo igukorwo ni magiriire turikirie tu mundu uria ugatorania ri akahumbo nguo njeru tao ndire hindi ngatharia ritwa riake kuma ibuku-ini ria muoyo no ni ngoimbura ritwa riake mbere ya baba na araika ake baruthi kuri andu maritwa mao matagathe ibuku-ini ria muoyo o aya mataretikira kwero kuri otu mundu tunini thiini wa kanitha uyu ona korwo muhunjia ni a compromise atia ona korwo ni maga ni kwatigara nini matathiri marahaka nguo cia okay nake Jesu auga ni akamaumbura na maritwa mao matikehera ibuku-ini ria muoyo tuthomere chapter 7 oro wa kanitha wa Philadelphia tuthome chapter 7 ndio kanitha wa Philadelphia verse 1 chapter 3 from verse 7 auto guthomaga verse 7 verse 7 chapter 3 verse 7 kuri muraika wa kanitha wa Philadelphia mwandikire atiriri ici nicio ciugo cia uria mutheru na wa ma uria unyitite cabi ya Daudi kuria hingura gutire mundu ungihinga na kuria hinga gutire mundu ungihingura ni njui ciiko ciaku atiriri ni njikirite murango muhingure mbere yaku uria tari mundu ungihota kuhinga ni njui ati hinya uria uri naguo ni munini no ni urumitie kiugo giakwa andu igana gukana ritwa riakwa mwari wa 9 ni ngatuma andu aria thunagogi ya shaitani aria moigaga ati ni Ayahudi umenye kuga Ayahudi ni ahonoku no ni thunagogi ya shaitani na me kanitha aria moigaga ati ni Ayahudi ona gutuika tio no ni kuhenania mahenanagia ndume moke mainamirire mbere ya maguru maku hallelujah na moimbure ati ni ngwendete barothi igwa Ngai ni agatuma acio athunagogi ya shaitani mwe nao kanitha-ini ni magoka maturie ndu o mbere yaku makoinamirire maumbire na Ngai ni endete mundu uyu Ngai ni endete mundu uyu no Biblia yuga atiri ni njui ciaku atiri ni ujitikirite okay mirango iria Ngai ahingurite nituthi na mbere nigetha turiki kiugo giki tuingira ciugo ci kia mwisho tuthi na mbere na tondu nawe ni uturite urumitie riathani riakwa ria guikara umiriirie ri ona nie ne ngaguikaria ihinda ria kugerio riria rigoka mabururi mothe kugeria aria maturaga guku thi ngoka ona rua rumia kiria uri nakio nigetha gutikagie mundu kuoya thumbi yaku rumia kiria wi nakio nigetha gutikae ki
Mundu kurumia thumbi. Tondu baruthi thumbi ikaheanwo kuringana na wira wa mundu. Itikaheanwo na muingi, ikaheanwo kuringana na wira wa mundu. Nake Jesu era kanitha uyu wa Philadelphia amwira rumia kiria wina kio. Rumia ndukae gutunywo tondu itunyanago. No Biblia iga ni njui nginya ku kanitha ucio kwina andu meta Yahudi na tia Yahudi ni thunagogi ya shaitani. Ngai ni oi kanitha ucio mutungatiri utungataga ti andu othe athingu. Muthinjiri kana ng'ondu Ngai ni oi methiire ya mutungatiri ucio utungataga thi wake. No Biblia irakwira onoko ni oi metugo ya shirika aria muthia nao chairman na mnya thiko ici chairman matihutagio. Na mnya nio marugamagirira maundu maingi. Yes. Na tha icio na leaders ya tucaguraga kanitha toria muhunjia wothe no tuhenanirie mbere ya Ngai ti mundu ngene Ngai wa mwariria acagure ahunjia ingi maroraga muhuko wachungaji wengi wanaangalia pockets Uguo ningi ona mationa kumeka no bia kwa ngoma ona matira meka no mwendia worogi ngania ne qualify ngania kurigana na mundu ucio uri aragura mai makanitha ranga tutingihe mundu aro uguo ningi aca andu angi kwajete nona andu aya nona kwaja rugire no tugure ngari wika no erutire ngari nona mushirika uyu andu aingi me leaders cia kanitha matingai wa macagurire ni muhunjia wa thukirie ni agithukio ni agithukio mutungatiri agikira kana agithia kiro ithabu ria tithe akiro ithabu ria tithe na murutire na ndio turari kuona ndio turagire turacanga makiro no uraneana mbeca handu amaigwe Ngai uri arauga makiigwa muhuko uri uraria many people no ngiuria andu aingi Ngai ma andu ori othe maratongoria thiini wa kanitha Biblia yatwiria tere thiini wa John chapter 15 from verse 18 mugiria thino mutingiaria ngiri mwendete no tondu mutiria thino niki amumenire tori ambire kumena ruri ungithinga muno wahonoka muno ri ni kuroneka na mianya mingi muno tondu mbeca ni iraga mathina maraingiha na ndio Biblia yuga ta njuriria chairman wakwa kanitha-ini atiriri acagurirwo ni BI kana direction ya Ngai ana ngori to kora hujia haja na thimu na chairman uyu witu haha ri bana mwenda kuona ugurio to ndugurio twaguriria toke mutua chairman ati ni guthia mukona ni ari handege mukona ni agura nyama ngoko ni ari abiru ciothe ni to chairman ni kingira automatically ati andu Ngai ariri koguo giritwa chair ni riri kaurito ka mbeca ni riri kaurito ka mbeca wathana wa kanitha kana wa na gutira oka ni mono kuwega oro ngikore muhunjia na chairman ni ndiramuonire na njohi akurio kuci ni cirathondekwo tha ici iretwo church wine pastor ageragia nginya guthondekerera ageragia nginya ku fashion Ngai ageragia nginya ku fashion chairman oronyitwo na scandal you can see how pastor can stand with the chairman ni ndaiguire kwe ngoma iranda ko ni na kanitha uyu witu na irenda kugera muhango wa chairman no ne to icio ndiraigua ikiario ni andu makengungwa ndikae gucigwa goko kanitha ni to kuingatha akana ta chairman na mundu ni andu na riu ingeta chairman ingeta aria mari cia chairman aria mari cia chairman eta wate chairman yule murata waku eta wakahio kana eta wa uroka na ngobia na mewarira ngabuti kanitha sio dire chairman wa kanitha cietagwo riri etagwo atia augire kuri andu matakunyitithanio na bete gamini araugire kuri andu matakunyitithanio uyu ndiye kana wa kanitha wa Bergamo mukano wa Philadelphia kana ucio ndo warutekia uyu turenda kuingira thiini wagu na ndi na uru na hunjia na ndi na uru ma kanitha by the way ndi mutungatiri kuria Gitengera na ndi moi wa muoyo na shirika gwitu ni majita the least majita the servant or the brother tondu marito ma chairman na machiaroko na chiaridi hii itamaliza watu wengi wonire mundu ingira kanitha ona ndo mwatungoririe njira ya muoyo-ini toria chairman wakwa kanitha hoirwo ri o chairman nginya wa Kingdom Seekers Glorious umuri chairman wahoirwo ri kuhonoka ni ndokete gucera ni ndo wa mutumia akona me athoma guku ciana ciakwa igioka guku ni ngiona mutungatiri anjio chairman o ndarika kana muhonoku
Ndoi rekio Biblia irauga mimi ni chairman ana tathio thuthuria wa gwitu dikadamo ile kuonoka Simon Mwangi agujeta kwa Simon Mwangi bwana apokee sifa sana. Jokira kumwira oro warning about the Church of Christ, the Church of Philadelphia. Church of Philadelphia gayuga na joy no akiwa cigo ici tuthomere kanitha chapter 14. No ero shika sana original verse 14 sorry. Kuri muraika wa kanitha wa Laodikia. Wadikire atiriri. Ici nicio ciugo cia ucio ameni. Moiro ria mwehokeku na wama owe mwathi wa ciumbe cia Ngai. Ni njui ciiko ciaku ngamenya ati we nduri muhoro na nduri muhiu kungiri wega korwo waheha kana uhiuhe. No tondu uri muraru ukaga kuhiuha no ukaga kuhora ri ngiria gugutua thi ume kanwa gakwa. We ugaga atiriri iyo ndigitonga ngagia na indo nyingi na ndie kindu njagite no we nduya ati uri munyamariki. Oh my goodness. Uri wa kuiguirwo tha no uri muthini no uri mutumumu acio mothe mundu umorero uri njaga ngijejaga mwathani gugutara ati ugure dhahabu iria therie na mwaki kuma kuri nie nigetha utonge na ningi ugure nguo cia rangi mweru cia kwihumba niguo humbire thoni cia njaga yaku na ugure ndawa wihake maitho maku niguo hote kuona. Aria nyendete ninde maruithagia na ngamaherithia ni undu ucio gia na kio na wirire atiriri ndugamite murango-ini nguringaringa mundu wothe aigua mugambo wakwa na ahingure murango ni ngutonya thiini ndianire irio nake nake arianire nanie. Uri ugatorania ri ni ngamwitikiria ikare hamwe na nie giti-ini giakwa kia unene o ta uria nie ndatoranirie na ngiikaranira hamwe na baba giti-ini giake kia unene. Uri ori guturi yakeigua uria roho arera makanitha uyu ero ndari muhiu na ndagiki lukuo Sunday ekanitha Friday ti Friday au Sunday athia guthererio nio ndio mabota jukia ni ndio mabota Friday ukamtwara after service hari burga diriri na moima kigongo na ine giaku maruragio ni waganu wao. Muthuri ngitwa na KUK ainire ati auma kanitha agathi kwihia hano ndera andu a Ngai kanitha wa Kristo wauga nduri muhiu na nduri muhoro no gwati ure weho ni atiri baruthi Ngai akwira kabo yuhe kana hore oko tuwo ni gwika atia ni ngugutua ume kanwa-ini gako no gukorwo njaga ukorwo mutheneki ukorwo maundu maya mothe watuthomera. Kwa hivyo utangaze msimamo leo, ni utangaze msimamo nduramenyeka Munjia tangaza msimamo ueleweke vyema. Mushirika tangaza msimamo muini ni ugotuo ni Ngai na gutiri kindu kirwo mundu wa Ngai ta gutuo ni Ngai. Nona maundu maria watuthomera nginya njaga no imagine ugicera gukwijaga na turona wina nguo atu wina indo na wi mutheneki we gitumumu watuthomera ciugo cigana we mumoshu we mukia we mutumumu we njaga we mutheneki na kingi we njaga tondu uguo ni ngugutara kwaje ni Ngai aruga ni agugutara na ihenya kuo kabo hiyo kana hore umuthi we muhono kurucio ikawa waina umuthi uraruta wira umuthi uraria cia Ngai rucio mane gucambania umuthi we mbere ya Ngai ukimuthaitha rucio ni kigongona uraruma rucio ni kigongona uracambia umuthi ni kigongona uraririra kiarikia guguteithia ni kiagabata aho ni ndera mujia tiga compromise na thi tondu ni compromise tiga compromise na shirika tondu mara compromise roga mano thingu mutungatiri tiga compromise ni tondu wa follower utida yuko TikTok faruthi ukiuga winirio nyondo ni atumia ucabagie kiugo kia Ngai
uga utinde ukindĩtie atumia kĩgongona kĩrĩa utinde gũkũ na mathĩna ma mothe kai twariganĩirwo Ngai nĩ mwaki ũcinanaga kai twariganĩirwo baruthi ndenda kũmenya kana ũkoragwo wĩ mũhiũ na mũhoru twathithia ti nao no ngĩona wanjĩta rumu ĩrĩa wakoma ũkĩnjĩra tarwa gũkũ burinji ĩihũrĩte njohi no ndingĩhutia na nĩ ndĩire ma ya kũrĩa tire wĩra gũngũre kũrĩa you take this enjoy everything mũndũ wa Ngai nĩ ũkaumagara baruthi nyuma handũ na ndege na twarigania na mũndũ uma hau ndauga atĩrĩrĩ rĩu rĩ tondũ haha rĩ sure rĩ na ndĩkwendaga kũnjogotha nĩ mũthũngũ mũirĩtu Joy, how are you? Why are you so quiet? Nothing. I'm thinking about my church. Your church? Yeah. I'm a pastor. Yeah, I'm a pastor. Oh, thank you. Oh, thank you. Where? In Kenya, Kitengela. I just okay, thank you. Where are you coming from? I come from Sydney. Next year this year I'm coming to Sydney, Australia. I just thank you. Rudona kuma hĩndĩ ebangati ya kũiga magũrũ rĩa kũikaraga hau na Kenya thani yake no ruha athai kuici ũrageithia baruthi taũni no na ũthiĩte harĩa turaco Isieta Express ũthiĩ ũguo ũkore na baruthi hau ũkĩte kũgũra ũmũrie bwana asifiwe sana baruthi ba kũrukuru light left light again amen gũthũkĩte mũno ndangĩkwĩra amen tondu thiku ici the problem that we have tondu ĩrio ndoĩkaine akiuga amen ndoĩkaine ĩrio ĩkaine na rĩu jeshi ahota gũthekerigu amesema amen aratutigire ati aratutigire mundu ndikwaria ndeto icio tũmĩtambo-inĩ tondu mũrata waku ngendiga kwaria icio twarie ndamũkoria na cuba ya Joy nĩ mũini mwega mũno ona na nyĩmbo ciake njega mũno no ndamũkora ũguo aramĩkirie na gũkũ thĩinĩ wa mũbuto ndaroya atĩ mũbuto wake nĩ ũgũikũrũkia nginya harĩa thĩ rĩu ĩragũire pak ĩratoka gatagatĩ ka magũrũ kabangira amĩigire hau ndingĩronire kana amĩige haha nĩguo ndĩramũri mũndũ wa Ngai kũgwathire atĩa kĩnjene gakũruta stress yakũruta stress ndagũthaitha tukinyĩte handũ baruthi no menya baruthi nĩ mũini ati leo tunaingia kirafu kaigana na kuingira baruthi na wekuo ni chupa igire cia Tusker ni chupa mbili ya Tusker no wathi haria wathi kwira andu atia ni na uru baruthi we muini na ni mahena rwimbo rungia na matio rwe riko ni kuma rurauma no tukiingira haria kirafu kena ni baruthi na baruthi ni orendia chupa igire cia Tusker na prisoner mina okeyuga ohiuhe kana hore mutungatiri hiuha kana hore waga gwika uguo Kenya gutahika muini na mushirika ohiuhe kana hore waga gwika uguo Ngai ni aroka gutahika Ngai ena ruo na kigongona Ngai ena ruo na wira wake Ngai ena ruo na wira wa mutharaba Ngai ena ruo na kanitha reke itucokerere baruthi tene kanitha ni kuo twariragĩria ũngĩririkana wethambaga Friday nigetha ũgekĩra wari na Sunday best ndũgatĩre kanitha no mũthĩ nĩ ũrauga kanitha iria nĩ cia mĩkora kanitha wa Ngai ũkawĩta wa mĩkora nĩ kanitha cia shaitani kanitha wa Ngai wawĩte kanitha wa shaitani mũndũ wa Ngai ndũtige mbara na Ngai ndorwe na mũhunjia ũcio ndũthiĩ mũnyite kara mũtigaragarania hau nja mwarĩkia mũrĩe ngima mwĩrane mũtongane hĩndĩ ĩyo tiga kũruma kanitha wa Kristo tiga kũruma wĩra wa Ngai wĩra ũcio waitĩirwo thakame nĩ Kristo waitĩirwo tha nĩ Kristo mũthama he mũini mũrata witũ nawe wetagwo Joyce Pastor Joyce nĩ ũmũĩ ũrĩa ugire atĩrĩrĩ thakame yo ndikamĩconorithia iboko iria wa ũlino ndigaciagithikene yakawangware thakame yo yaitĩkire manio wauga kanitha ũrĩa wa maraya kanitha wa shaitani totangĩrũa na Pastor Ngaroia agiciarĩtwo Nyandarũa ũtigane na kanitha wa Kristo ũtigane na kanitha wa Ngai Ngai auga nĩ ndoka narua ngotue kuma kanua-inĩ gakwa niĩ ndĩ wĩ kanitha ũrĩkũ ũyũ Ngai arahe warning
ndiä kaä wä kanitha wa Saride, ndiä kaä wä Thiatira, ndiä kaä wä Perigamo, ndiä kaä wä Laodikia, ndiä kana wä Simurina, ndiä kaä wä Efeso, ndiä kana kanitha å rä a wä thä inä waguo må ndå wa Ngai. Ngai akä arä ria makanitha 7 akä mera ndamå tigä ra ndå mä rä ri ä no nä kä o kä go gä akwa kä a må thia ngä ambata gwä ithe witå. No mä hä ndä ä Jesu nä akuä te akiumä rä ra Johana thä inä wa gä thima-inä kä a Patimo. Hä ndä amå mä rä akä mwä ra ä ra kanikania kanitha wakwa. Biblia yauga nä njå wä njaga wä momocu ndå rä kä ene. Mũthenya ũmwe Ngai aranjĩrire kanitha ti waku, kanitha nĩ wakwa. Ndigĩra kanitha wakwa. Ndĩra Ngai nĩ ndagũtigĩra kanitha wakwa. Ndeithia kũgera njĩra-inĩ ciaku na kũmonia njĩra cia thingo. Barũthi nĩ gwathirire kanitha wa Kristo ũgĩtigĩrwo kanitha ka Ngaroia, kanitha ka ng'ania, kanitha ka ng'ania. Rekei tũhere tũcokerere Jehova na tũtigane na kĩgongona gĩtheru gĩa Gatũrũme. Nĩ kwenda kũhutia thĩinĩ wa Ezekiel chapter 8 ũrore ũrĩa kĩndũ gĩthahu kĩarũgamirio kĩgongona-inĩ no ndirĩ na time nĩ tondũ wa mahinda na he kũndũ kũngĩ ndĩrathiĩ. No Ngai witũ akũrathime, agwĩke maũndũ mega, agwĩke maũndũ ma ũtugi, agwĩke maũndũ ma riri. Ririkana nĩ muoyo wĩtĩirwo watorania ũkagaya hamwe na Kristo. Maũndũ maya mangĩ mothe nĩ magũthira, indo, ũtonga, mbeca, marĩtwa manene, igweta inene, gũtirĩ mũndũ mũgathi nake matu-inĩ, ona mũtungatĩri acirika ciothe wĩ nao othe gũtirĩ no mũgathi nao matu-inĩ. Ũgaturia maru wĩ wika mbere-inĩ ya Ngai. Chairman ũgaturia maru mbere ya Ngai. Biblia ĩkauga nĩ ũkaheana wĩra na taranda iria wanengerirwo nĩ Kristo. Ngai wa muoyo arakũrathima, arogwĩka maũndũ mega. Reke tũhoe, nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgĩka maũndũ ma ũtugi. Gatũrũme ka ũthingu nĩ ndagũtĩa na ndagũcokeria ngatho. Thengiũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ tondũ wa ciĩranĩro ciaku. Mwathani ũrandũmĩra kiugo gĩkĩ o rĩngĩ nganie kanitha waku na atungatĩri na andũ aku mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Nĩ wĩna ruo nĩ tondũ wa kĩgongona, wĩna ruo nĩ tondũ wa wĩra waku kwagĩrwo kĩene, wĩna ruo nĩ tondũ wa kanitha waku gũcamba Mwathani, na Jehova ũgatũma andũ metaũkwo na memenye. Tũteithie kwĩmenya, tũteithie gwĩtaũkwo, tũteithie kũmenya njĩra ciaku Mwathani. Ndũkanareke ona mwakora aya nĩ a muoyo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩonerie njĩra Jehova. Mũini wa rwĩmbo araugire roho wa gũcaĩra theru arĩa onagia njĩra matigaikare ta metoro ũrĩa ũkometwo nĩ thĩ ĩno, matigaikare matukanĩirwo nĩ mabundithio matofauti. Jehova, he kĩrĩa wamabundithĩtie kuma kĩambĩrĩria, macokie njĩra-inĩ ciaku, macokie njĩra-inĩ ciaku cia ũthingu, macokie njĩra-inĩ yaku ya mũtharaba, macokie njĩra-inĩ ya kwĩnyihia na gũgũtungatĩra Gatũrũme ka ũthingu. Nĩ twanyihia nĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya, nĩ twanyihia nĩ tondũ wa andũ aku Ngai. Watwĩrire hĩndĩ ĩngĩ twagũcokerera nĩ ũgũtũrũgamĩria moritũ. Thengiũ nĩ gũtũrũgamĩria mũihũro, thengiũ nĩ gũtwehereria ndaya, thengiũ nĩ gũtwehereria mwanangĩko, thengiũ nĩ tondũ wa gũtwehereria ruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ gũkũ last week, Jehova, you gave me the word of God in the book of Genesis chapter 8 from verse 1. Biblia ĩgĩkinya handũ ũkĩrũgamia matu na maĩ marĩa maumaga na thĩ magĩkira, ũkĩririkana mũndũ waku Ngai ũrĩa wetagwo Jehova Nuhu. Ndagũthaitha Jehova, ririkana andũ aku. Ona hĩndĩ ĩno marenda gũcokia ciana cukuru, weke mamacokerie njĩra cia ũthingu. Thikũ ici kwĩna waganu mũingĩ nginya macukuru, ũhoro wa hoia ngoma, ũhoi wa mĩhianano, ũhoi wa kũrugũria maũndũ maritũ na maũndũ methoni. No igwatha Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku. Twaganĩte thĩinĩ wa kĩgongona, mahunjia magathũkana thĩinĩ wa TikTok na Facebook na maũndũ marĩa mangĩ, makĩaga gwĩtigĩra ũthingu, makĩaga gwĩtigĩra kĩgongona. Waugire kĩgongona gĩaku nĩ mwaki ũcinanaga. Ndagũthaitha wĩigue tha, ndagũthaitha ũtũkinyĩrie tha ciaku, ndagũthaitha Gatũrũme ka ũthingu. Ũrĩria hunjia magũcokerie kanitha, matige gwĩta kanitha marĩtwa mao, matige gwĩta kanitha maũndũ mao. Jehova, twagũthaitha tũteithie mũthĩnjĩri ũrĩ tha gũgũcokeria kanitha waku. Tũteithie mũthamaki, ta atungatĩri nĩ ndahera, ta hunjia nĩ ndahera Ngai. Angĩtua irio ũgoci waku, people worship us, oh God,
andu nĩ ithuĩ mathagia Ngai, nĩ ithuĩ mathathayagia. Nĩ ndahera on behalf of the pastors, oh God, kuria tutũrĩte tũkũmathĩtie. Ngai wa ng'ania, kanitha wa ng'ania, no reke tũgũcokerie kanitha waku na Mwathani twambie gũkũrongoria ta kĩambĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho, ona ithuĩ nĩ twehotha moko-inĩ maku hamwe na barũthi na arĩa othe twĩnao gũkũ Jehova Ngai, twanyiha magũrũ-inĩ maku. Reke wamũkĩre ũgooci na gĩtĩo na riri waku. Tũteithie Ngai kũmenya ũrĩa ũrenda na mwĩrĩ wa Kristo, ũrĩa ũrenda na wĩra waku Ngai, nigetha Jehova tũkinyanĩrie njĩra-inĩ ciaku. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and amen. Amen and amen. Thank you so much mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV. Rĩu itũkũrathime mũno nĩ kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndũmĩrĩri nditũ mũno tondũ nĩ gũtũma wĩcokere na mũno harĩa ndaigua haritũha mũno nĩ we wĩ lukewarm. Hiũha kana ũhore. Hiũha kana ũhore mũndũ wake. Represent image ya Ngai thĩinĩ wa kĩgongona kĩu gĩake. Hallelujah. Nĩ either hiũhe kana ũhore. And especially tondũ rĩrĩa wĩ harĩa wĩ image ũra represent kanitha wa Kristo. Sure. Koguo kĩu andũ marona nĩkĩo marerirĩria gũtuĩka thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. That's true. Mũmathĩre ũcio marona ũkĩmatha Ngai naguo. Magĩcoka magũkorera na cuba rĩ. Imagine. No amatukania. Macoke magũkore TikTok. Nĩũretia nyondo cia atumia. Magũkore TikTok wĩ mwarĩ wa ithe witũ. Wĩ nĩ ũtaramaka. Na ngwĩciria nĩ twarĩtie ũhoro wa TikTok ciambia o kĩambĩrĩria. Hĩndĩ twarĩ Egypt. Tukiuga twĩmenyerere TikTok ĩno tũrona tarĩ a scam kuma from the kingdom of darkness. Ya gũtũma kanitha wa Kristo. Nĩ kana ũririkane twarĩ airport nĩgetha tũgũtige. Hena rĩrĩ. Producer nĩ kũnjethera rwĩmbo rwa Sibisa. Sibisa. Na ihenya mũno. Rwĩtagwo Ngai ti mũkenu. Ngai ti mũkenu. Rwĩtagwo Ngai ti mũkenu. Rwĩtagwo Ngai ti mũkenu. Wow. Agĩthiĩ kũrĩa YouTube nĩ ekũruona. Rwĩtagwo Ngai ti mũkenu. Mũndũ wa Ngai. Tiga kaba hiũhe kana ũhore. Marũga matu. Tiga gũcompromise rĩngĩ. Reke rĩu harĩa hakinya. Ũmũthĩ kwĩna grace ya turning around and turning point to your life. Reke ũthingu waku ũcenjie andũ arĩa angĩ. Reke kwĩrutĩra gwaku gũcenjia andũ arĩa angĩ. Reke kũrũgama gwaku gũcenjia andũ arĩa angĩ. Reke mĩthiĩre yaku na mĩkĩre yaku ya maũndũ ĩcenjie mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ. Wĩ wa bata mũno mũndũ wa Ngai. Kaba hiũhe kana ũhore. Tua matua ũmũthĩ. Ũtungatĩre Ngai kana ũtungatĩre mwĩrĩ, na watungatĩra mwĩrĩ watungatĩra ũ? Watungatĩra ngoma. Ngai witũ atũteithie. Thank you mũno makĩria nĩwe ũthiĩte na mbere na gũtwĩrorera. May God bless you so much. Eciria nĩ ihinda rĩega ngwĩtĩkĩrie nĩgetha ũrute offering yaku. Namba ya house screen nĩ 0710 180 200. Tũrĩ acirika ingĩ mũno matũrũmagĩrĩra na amwe ao mathomaga kanitha ĩno itũ ya online. Koguo nĩ ngwĩtĩkagĩria ũrute offering yaku na namba ĩrĩ hau 0710 180 200. Ĩkũruta Anthony Ngaruiya. Tũikĩrie tũigue ndũmĩrĩri cigana ũna cia wonjoria na rwĩmbo rũu rwa Ngai ti mũkenu tũigue ibungo cigana ũna tũcoke tũgĩcokererie na tũkĩrĩ hau mũgomo wa marĩgĩtarĩ na warĩkia kũninwo rĩu macoke makarute wĩra Mathi makarore arwaru. Thank you. Tambe tũikĩrie tũgũcokeretha kahinda gatarĩ kũraya. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Rwaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center, twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo.
Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuna polish, HCl acid, black and white strips, mbao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Nĩ rita rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya kambuni ya mbere ya mĩgũnda kuonekana ĩkĩendia mũgũnda ũhutĩtie the Africa Silicon Savannah, nĩyo Konza International Techno City. Maliland Realtors Limited aya nĩo marakũrehera Eden Estate Konza ĩrĩa ĩhutĩtie rũthingo rwa Konza City 50 by 100 no ciringi mirioni 2 cash urihe na mieri 3, nayo installment ni 2.1 million urihe na mieri 6. Deposit ni ciringi 300,000. Ukawigithie tuthondeke mbeca nyingi hamwe. Nacio taito cie metha iguru. Aria na Faruthi kugerera 0798 008 008 kana Mr. Maina kugerera 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, taito no ginya. Sipisa, ito sipise.
much. Ngai rwimbo ndamũrathimire na indo ciakwa mũkĩngarũrũka icio nĩcio indo iria ndamũrathimire nacio mũrahũthĩra kũnyararithia mwaingĩra TikTok mwaingĩra Facebook mwanjambia mwamenyera kuo God have mercy. Nĩngwenda mũndũ take time wĩrore rwĩmbo rũu na rũthikĩrĩrie maita maingĩ. Nĩ rũritũ. Na nĩ nyendete Sibisa. Personal on a personal level. Tũtionanaga nake. In fact igwĩcia kwa nĩ Sibisa no ngari mwega na meri. But of late nĩ akoretwo akĩruta nyĩmbo ciratetera ũthamaki ũyũ wa Ngai na njĩra nene mũno. Na igatũtema he handũ itũtemaga ũkaigua he handũ hatemwo. Rĩu rũngĩ ũranjĩkĩrĩire ngari-inĩ rauga atĩ ũmũthĩ wĩ kwa waing'a ũmũthĩ wĩ mũhonoku rũciũ wĩ kwa waing'a. Arera rĩu ndona ũguo acama acamirwo yagwo gacama kangi ũkarĩa tuothe na nĩ rĩrĩ rauga atĩrĩrĩ akũrathimire ũkĩngaĩra niĩ ta Ngai waku tema ndarĩ na thĩna ngĩgũkaĩra nake nawe ũkĩnjigua Ngai akĩnjigua akĩndathima indo iria ndathimire nacio handũ ndĩmũgocithi nacio rĩ nĩcio ndahũthĩra kũmũnyararithia na kumwagithiria kiene. Too sad. Very painful and too sad. Anyway, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe ngũhoka harĩ o ũndũ andũ manyita. Ta barothi ũkiuga nĩ mwĩhokeku ũmenya korwo we mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ma. Nginya kũninana nĩ mwĩhokeku. Nginya kũrehe kĩguũ akarehe akamwĩra ũguo nĩguo wĩhokeku wakwa ũtarĩ. Rĩu rĩ wakamũiria ngũhutĩirie maũndũ merĩ megiĩ kũrĩa mwena wa ndĩna video ya bata mũno by the way ndĩna video ya bata mũno ya kũrĩa Konza na nĩ njũĩ no ũkorwo hihi ndũmĩonete ĩno nĩ gũkenia investors mũndũ wothe wĩigĩrĩire kũrĩa Konza koguo ndũkae kũnyegenyũra mũtambo nĩtondũ ndĩna video ya mwanya mũno ĩgiĩ kũrĩa Konza koguo we ũinvestĩte na we ũtainvestĩte nĩ njũĩ video nĩ gũtũma wĩcirie no gĩa na rĩciria rĩa kũguna na tondũ ndĩna video ĩngĩ still gũcoka ngũthakĩre wona ndarĩkia ĩrahutia kũrika mũthuri ũrĩa tuonanirie haha na ndika tũngĩambia nayo Kenya benyonanio njoke nyonio ĩngĩ he mũthuri tuonanirie haha arĩ maĩ-inĩ Gĩthũrai producer na marathira maruta wĩra ũcio in fact my absentia ndiarĩ ho no makĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na ngwĩciria nĩ kũrika tũkĩonania ũhoro wa mũthuri ũrĩa na andũ magĩtũhe mbeca atomirwo ndika 34 I think 34,000 if I'm not wrong let me confirm 34,000 yes akĩgũrĩrwo ndakĩrarire gũkũ to make sure ndanarara ũguo kũrĩa komire na breakfast kĩrĩhĩrwo ngiri ũkĩgũrwo mũtũngi wa gas na bana na ngiri ciringi ngiri inya kĩrĩhĩrwo rent ya mĩeri 2 ngiri 10 na deposit ya maĩ ngiri indo cia nyũmba ikĩgũrwo ngiri 8,500 that is house items and one plastic table gĩtanda gĩkĩrĩa ciringi ngiri 4 na transport ya ũcitwara ciringi 500 gatoto igĩũka ngiri 28 iratigara ngiri 6 na ngwĩciria icio nĩ gwĩtũmĩrwo nĩgetha ahote kũgũra tũirio twa nyũmba na maũndũ marĩa mangĩ mothe koguo Ngai witũ mũrathime inyuĩ mwekire ũguo awabariki sana rĩu handũ hega producer maybe no tuonie ndika hena karĩa latest ka harĩa arĩ nĩgetha ũndũ ũcio ũgĩkorwo ũrĩ mwega ya harĩa arĩ for now rĩu handũ hega video ile tũroirwo na thimũ actually already ka video kwa tire clear no thaa ici handũ hega nona nĩ hahoreru hena carpeti toindo twake kagasi ke hau kaurĩrĩ ke hau gatangi ke hau koguo mũthuri ũcio handũ hega hatarĩ na maĩ kĩrathimo rĩu we wagĩcenjirie mũtũrĩre wa mũthuri ũcio kana nĩ mĩeri ĩyo ĩrĩ kana nĩ ihinda rĩu mbura ĩkoya ĩkorĩa at least nĩ mũthuri mũkenu mũthuri na mĩaka 75 nĩ mũthuri mũkenu mũno na ndĩmacokeria Ngai ngatho no matũtugire arika no meria ha iko mbere ya mwathani na ona maiguire andũ maiguire ndamerire kwĩna ikumbi rĩa Ngai thĩinĩ wa Kingdom Seekers Kitengela na tũtiraririkana nĩ rĩahingũrirwo na ikumbi rĩu rĩngĩaga mũtu no tũkorwo tũtarĩ ũndũ tũreka nĩ tondũ ikumbi rĩu rĩigirwo hau rĩgĩage mũtu nĩgetha ũrĩa wona biũ nĩ ekũrarĩra
agoka akagutha akahingũrĩrwo Sure. akaruterwo mutu Yeah. na koguo aikorwo bio no ne buhe mwe kana 2 kana 5 kana 10 kana 20 utungatĩria haha That's namba yake nĩ 0710 180 200 no na inyuĩ mwamũkĩrire ndũmĩrĩri ĩyo na mũgĩkaguo ngaitwo mũrathimĩri no kwĩna plans kwĩna andũ aingĩ mũno marabatara gĩa kũrĩa Sade ndarĩkire service ndagerirwo wabici andũ maregete gũthi magaikara hau nja and we thank God that othe twatugire na mboco na tukimatuga na mutu na no turamerera mundu uraigwa wena andu matari na nguo na nguo citigarite tungihota kugaira andu aigana ona no urehe na no ugire ikombe rĩu rĩa Ngai nĩguo rĩhana nĩ ugiraga okorwo ndũrĩ na irio no korwo wĩna cio karehe na Ngai witũ akimũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ ũndũ wa ũtugani ũcio wothe tondũ mũtũthikagĩrĩria gũkũ thĩinĩ wa Barothi TV akoragwo na kanitha gwitũ Ngai witũ akimũrathime na mũtuge no tugi wa magegania mũgwatania wa ngwatio na tarĩ Ngai akĩgwatagia ngwatio na ndoi muthenya wake wa kugetha nĩ agethaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru amen. Very good. Rekere guhanyukie kwanza na ihenya muno makiria. Eunice Macharia wikare o hau. Ndona Barothi ndagurite mugunda tene muno 2022 na gukorwo kuma ihinda yo title deed itiri shoima. Is it possible? Tondũ nĩ kwa ihawe nĩ kwa raiha taitũ no nginya eko nyumu tondũ ndũngĩima 2024 ndiwe citaitũ nĩ ikaraga ũguo ona iria ciana ikaraitia na ikara ũguo ũguo nĩ ũgũbatara ũke inbox ũnjĩre nĩ hau ngũrĩrie kana nĩ nyumu mbere nĩ tũmateithagia na nĩ nginya kambuni ingĩ kũgĩrĩra mũndũ taitũ ũngĩngarumwo na wale matũgathi kwĩrũya na wale makwĩrwo atĩ na DCI ya honoku we give them an opportunity nĩ haraiha we nĩ wona mwana wa ithe witũ mandamũgereire taito na DCI DCI mwega mũno ndikumũgwetarĩtwo haha anjĩrie niĩ ndenda mũnjĩkĩre ngari maguta agĩthiĩ akĩrwo ũcio nĩ waneana taito kana tũkĩhingũra bairo ũcio mwĩrie he thikũ igĩrĩ akĩmendia akũhe thikũ igĩrĩ no ngoire thikũ igĩrĩ kũrĩa haya nĩ agũre inbox nĩgetha anjĩre nĩ kũkũ agũrĩte nĩgetha tũrore kana nĩ ngũhota gũkĩmũrĩria niĩ ndiagakũgũteithia 2022 kana 202 rĩngĩ 2022 no athu 2024 rĩu rĩ tareke kuhanyukie na ihenya tondu mũthĩ tũtirĩ na mũthuri ũrĩa witũ mũrata witũ wĩtagwo Maina wa Maliland no nĩ ngwenda gũkuhanyukia na ihenya kũndũ gũgwĩtwo Konza nĩ ũndũ wa itũmi igĩrĩ gĩtũmi kĩa mbere nĩ tondũ nĩ tũkũhete cia Konza mũno no tũkũitire cia kũingĩra no kũitire cia kũingĩra na to nĩ producer nĩ akoretwo akĩmuonia video kehoka ũrĩa maũndũ marekeka kũrĩa thĩinĩ Open University of Kenya KIST University maũndũ marĩa mothe marekeka kũrĩa thĩinĩ kũrĩa Bomi rĩu rĩ CEO wa Konza City he kũndũ arahonjetwo ceceni-inĩ ĩmwe ya thirikari KBC na tũragĩa na mweke wa gũcapture those details nĩgetha mũndũ wothe ahote kwĩiguĩra mũndũ wothe wĩigithĩtie Konza ona ũrĩa ũtaigithĩtie na rĩu ũguo rĩ nĩ ngwenda producer atũigĩrĩre tũmenye niki kirathi na mbere kuria Konza tundu ndoko twaragia horo wa Konza no matimenya niki kirathi na mbere kuria Konza nje Barothi ura kwa gwati ukiaria horo wa ng'ombe na ndire ndirahota kometa uko horo wa wega wa ng'ombe that is it ndiga rĩo kanyonie iria mukamo unjire ng'ombe ĩno ĩngĩko nĩ ũrĩkagwo so sometimes tuna magwo ko understand about those kugutaka tumenye niki kirathi na mbere kuria Konza na no take gutugwaku wega tumenye niki kirathi na mbere kuria Konza. Well, I just want to bring you up to speed with Konza Technopolis. This is Kenya's first technology city. It was started back in 2009. It's supposed to be East Africa's first science as well as technology city. Joining me on Inside Government this afternoon is the Chief Executive Officer of Konza Technopolis Development Authority. This is John Paul Okwiri. Thank you very much indeed for joining us. Thank you, O'Brien. First of all, bring us to speed. What's happening at Konza now? Thank you very much for hosting me today, O'Brien. Of course, we are in the phase 1 implementation of Konza Technopolis. We have been able to expedite the implementation of the phase 1 infrastructure, and we are now at testing and commissioning stage. We have also been able to completely implement and operationalize state-of-the-art national data center. We are also in the progress of establishing the Kenya Advanced Institute of Science and Technology, KIST, which is only a graduate-only institute, and we are currently at 35% completion.
We are also host to Open University of Kenya, which was chartered last year through the where it was His Excellency the President who chartered, who witnessed and presided over the chartering of the university in August last year. Yep. And it's currently operational, and the students have been able to sit their first exams. We are also in the process of ensuring that the investors are able to take off. Because in the phase one, we have 147 parcels which are fully serviced, and we were able to onboard about 100 investors who have already taken up space, and we are now in the process of ensuring that we facilitate them to break ground and start up the investment. And you know, Konza Technopolis is a smart city and also an investment destination. Therefore, our core mandate is to ensure that investors are able to settle and also able to take off and provide the incentives that the investors need. Mwanyita? Twarĩkanĩire iria ithatũ ciaku rĩ wa ndemwe. Nwanyita? Na niĩ ndĩ na ithatũ thĩinĩ wa Edeni. Nĩgetha ũguo. Tondũ mũhunjia haha kũhetũka ngĩaria ũhoro wa Konza hau nja. Ngaragia ũhoro wa ndagĩka igĩrĩ. Mũndũ nĩarĩirie anjia nginya nĩarĩria cama witũ kũrĩa. Mwanyita? Nikĩrĩria ũhoro ũrĩa ndĩ naguo ũmũthĩ ti mũhũthũ, ti mũnini, nĩ mũingĩ mwega. Nwanyita? Niki kirathiĩ na mbere Konza, nĩwaigua? Nĩwaiguĩra? Ndĩrenda ũmũthĩ ũthikĩrĩrie, ndĩrenda ũtege gũtũtu. Rĩu ndĩrenda ũmenye atĩ tofauti ya mataũni na Konza. Na Konza City. Tu ni kuri taũni na city. Nĩyo fastest in Africa or yerwa do. Mũhunjia akaduma kĩrathi. Kĩrathi. Ndĩrenda ũthikĩrĩrie wega. Reke tũmenye tofauti ya taũni na city. Nikorenda kũndũ aramenya tofauti. Nĩgetha ngĩaria ũhoro wa Konza City, wathiĩ kuona tarĩ taũni. So how is Konza Technopolis as a city? How is it different from Nairobi City? Yes. How is it different from Nakuru City? How is it different from Kisumu City? Now, I'll give you a valid example, then I'll expand. If you go to Konza Technopolis today, it is not flooding. It is not flooding. It's not flooding, right? So that is one example which I wanted to give. There are no floods? There are no floods in Konza. Is that where you live? That's where we live, and there are no floods in Konza today. So you've just seen floods when you just got out of Konza? Yes, when you get to Nairobi, you find floods. When you go to Nakuru, you find floods. When you get to any other town in Kenya, you'll find floods. Why? Master planning. You find that most of these cities or towns, they were not planned to be cities or towns. They came up as a matter of consequence. Maybe it was a trading center, it was a junction, yeah, or it was a common place where people would meet and exchange goods through barter trade, you remember? And then with that, it came up to be a city or a town. Then the infrastructure, government and municipalities followed with the infrastructure, which means the population in those towns or cities were never planned for. Therefore, you find that the environment cannot sustain the flooding, the sewerage network, you know, it cannot. But now, the difference now between Konza and these other towns is that Konza has been master planned. We've articulated the planning in such a way that every individual, every resident has been accounted for in as far as the utilities are concerned, then the power, connectivity, the internet, even the space, even the buildings that are going to be established in Konza are specific to land use, you know, and also to the volume or the capacity of the population to be retained. You'll find areas where there are residential, there are areas of low residential, high residential,
There are areas of, let's say, light industry, you'll find only go-downs and maybe few people. So the utilities have been provided specific So the to roads, the requirements. the roads in Konza are not flooding. They are not flooding. Are you having blackouts? The blackouts are there when Kenya Power, since it's a monopoly, experiences blackout. Because we are still using... So last night you had power blackouts? Yes, last night there was power blackout, and it affected, of course, Konza Technopolis. But then we have backup installations that are able to sustain our operations within the time when there's a blackout. Nairobi ni tauni. It is Nairobi not, city. it doesn't qualify to be a city. Tondu kiria gitumaga city to city. Kindu kebe ni infrastructure. Tigo kona manyumba manene mena igwete ta KICC. Na ni gukora siwa ya hau ke block. Ni ugakora ta kuria kundu wetwo Malaysia. Yes. Rũĩ rũragera taũni thĩinĩ rwĩna thamaki. Ti ugakora city ta Nairobi retwo city no ina giko turang'ang'ana na kwira gavana wo ituthererie Nairobi. Twari Malaysia nawe. He handu onire giko. Ona iratathi. Very good. Rũĩ rũragera taũni center. Na rwĩna thamaki. And very keen na utiranunga. Tareke tuigue uhoro wigie face uhoro wigie phase 1 tondu ni njui irorete gukurikirira. Uhoro wigie phase 2 na phase 3 hihi rokari na phase 1 ikinyita. And I know that you've been constructing Konza in phases. Correct. I know phase 1 is almost complete. Correct. You've embarked on phase 2. Correct. How long will phase 2 take to complete, and how many more phases are there? Now, we had phase 1A, phase 1B. But then when we finally got the funding, we were able to establish phase 1 infrastructure. Now, for phase 2 and phase 3, we've now changed the strategy. We are saying that for phase 2 and phase 3, we are just going to do the major roads so that we open up phase 2 and phase 3. We will not have a situation where now we do another phase 2 or another phase 3. What we are going to do is now to open up, have major utilities road network to phase 2 and phase 3. And that means we will be minimizing the budget or efficiently using the budget that is availed. And that once that is done, we will be able to open up phase 2 and phase 3 so that we allow it to organically grow. If you look at Nairobi or any other city today, even Dubai, you find that constructions are still going on in the cities, which means if we restrict ourselves to phase 2 and phase 3, then we will be restricting the city from growing the way it's supposed to grow organically. And that means by government providing the necessary infrastructure for phase 2 and phase 3, we can allow it. Because right now, we've got interest of investors in areas that may not be ready if we were to phase it out. For example, we have the digital media city, which is going to be established in phase 2. And we also have investors interested in an industrial park in phase 3. So if we wait until we finish phase 2 to get to phase 3, we may not be able to effectively manage investors' interest. Therefore, we have resorted to providing the required infrastructure in phase 2 and phase 3, just providing the major roads and then allow the investors now to grow organically and the city. Ngwiraga atiri mutungatiri gutiri kindu gia bata ta ugi. Wow. Knowledge is power. Kwa mundu waga ku invest to ndari na information. That's true. Koguo amuhe information again na knowledge yo ni onaga bata wa kuigithia. That's true. Ngoragia na murata wako wa Joy witu indo. Ndamwira tondu ni unganagira uria uthomire na uria wina indo na kiri. Ni wigithagia. Ajira nite kio ni wendegie migunda. Mwana ulize. Ndamutumira video mwata thathikiriria i. Coke utarire. Ni ndona ni kuhuragira ndi hali raini.
tondu no wega ukahe mundu information akamenya tondu utaina knowledge at times twaga kwa we informed dire he knowledge wagaga nega kugiria o invest na maundu maria marikuo sure na nejigwa Mr. Maina akira andu atiriri gutiri city ituraga irigeirwo that's true jika hihi neguo gugithia gatareke tuigu. And when you look at Konza Technopolis, I mean, is it open to the public? I mean, for example, is Konza a place where I or Brian Kimani can just drive, just walk around and have fun? Yes, it's a public project, so it's open to the public. I think what is deceiving people is because it's fenced, right? It has a perimeter fence. Yes. That perimeter fence is only meant to, because there's still construction going on, so it's a construction site. So the perimeter fence is just meant to provide security for the construction going on. You know, every construction site, there has to be provisions to prevent and deter small theft and sort of. But then it's an open space. Any member of the public can walk in and walk out of the Technopolis. But we are now working, now that we've finished phase 1, we are now working to open up various sites so that it can be accessible. And with this, we'll only do it through ensuring that all the roads leading to the city, we have accessibility to the city, and we are able to connect it to the existing road network. If you come today, you'll find that we've already finalized the connection of the road between Konza and the Mombasa Highway. So in the next few weeks, when you come to Konza, you'll be able to drive in and drive out of the Technopolis. So we've been able to do that. And in the near future, we'll be able to now get rid of the perimeter fence by ensuring that we provide the required security measures in as far as technology is concerned, ensuring we have surveillance cameras. Then we are also able to monitor the perimeter so that, again, we do not open it up from the perimeter fence, but then we deter insecurity situations in the city. Undu murangenire ati maundu maria tukoretwo tukimera mothe koguo ni tukoragwo twenjeire tutiukaga turiera-ini o kwaria ati tu ni turendia ndaigua within some weeks ni turetekerio kuingira that is it no igoro giriru no kwa ihinda ni tondu ni construction ni tondu mekiraga makonia na no makoherio building ichiro itheru koguo maundu ma igua tugikwira tukorwo tumathuthuretie na riu muraigua from the horses mouth tareke tuigua atiriri ni ngwiragwo horo wigi thitima underground maundu maria mangi mothe cabling na ki hihi hena undu tocio kana no ndetongo heanaga tu o uguo heane. If I was to drive around Konza, what are some of the salient features am I going to see there that I'm not likely to see them anywhere in CBD of Nairobi, in Thika, in Kiambu, in Mombasa, in Meru? You will find a master planned city. Even from the aerial view, you'll be able to see that every parcel has been planned for to be in their space. You'll find that there's a road network which has been implemented in an articulate manner, in that all the underlying utilities are underneath. You'll find stormwater drainage that is working, where you'll not find floods along the road and everything. You'll also not be able to see overhead power lines running across, stringing the street lighting system and the rest. You'll also be able to see a state-of-the-art national data center that is sustainably certified. It's a platinum LED platinum certified. And you'll also be able to see an environment where well-articulated master plan is implemented. You will not be able to see shanties around the Technopolis because we've already master planned the buffer zone. You will not be able to see a very beautiful city and
informal settlements around it, because working together with the 3 counties, we've been able to master plan and provide a master plan for the buffer zone 10-kilometer radius, making the entire Technopolis area around 150,000 acres that will be a master planned city, and that will not be, you will not be able to see anywhere else in the country. Wow, no akigwo horo. Yeah. Nĩrĩgwo horo nginya ũkaigua gunyĩrĩrĩ. Yeah. Na rĩu andũ mamenya atĩrĩrĩ. Eden Estate Konza ihaha ihutanĩtio ũguo na Konza City. Koguo ta imagine rũgiri rũu twero rweherio Konza City thĩinĩ. Konza thĩinĩ witũ ti ithuĩ twĩ thĩinĩ wayo. Konza City thĩinĩ witũ. Rĩu imagine atĩrĩrĩ. Ule wiki thĩinĩ thĩinĩ na ithuĩ twĩ haha njarĩ. Mũhanaine. No kũrĩa thĩinĩ wa maku nĩ maritũ. Rĩu rĩ tareke tũmenye atĩrĩrĩ, who are some of the investors arĩa maigithĩtie thĩinĩ wa city ĩno. Nĩgetha ngĩgũra haha Eden njarĩ, menya nĩ investment ĩrĩkũ ingĩka haha tondũ ndĩramenya nĩ ame thĩinĩ. What caliber of investors are you talking about? We have investors in the education sector. We have investors in the ICT. We have investors in the level 6 hospital. And also we have investors in hospitality. And some also in housing and mixed use development. All these are ready to break ground. And within June, we will be breaking ground with a few of them. But then by the end of this year, we shall have about 10 who shall have broken ground. What would you consider to be the biggest investment that you'll be breaking ground to? We have a level, how do you call 6. A spine hospital. A national spine hospital. National spine hospital. Being implemented by the Association of Orthopedic, Kenya Orthopedic Association. And they'll be breaking ground soon. They've already finalized their matters of their funding, and that is one of the major projects that we have. We already had an investor in EcoCloud Green Data Center, which we settled in Olkaria, and to us, that amongst others will be the biggest private investment that we've ever settled as a Technopolis. And this will build up to many other investors who are already in the pipeline to break ground in the Technopolis. Therefore, our focus as a Technopolis is right now on vertical infrastructure. And you know, this is private sector driven. And therefore, we are appealing to our investors, and we've already engaged them to set up their state-of-the-art institution development so that now we can attract more tech companies to find home in the Technopolis. Wow, niĩ reke ngwĩre naigua gacama. Rĩu we ũkĩhana andũ arĩa magũraga mũthaiga magũraga ũguo maboekete ndũigire njigithia hau nĩ ta mena goro no tũtirakĩmenya wega na andũ angĩ makauga mũthaiga nĩ kũraihu na KICC maroiga marĩ ona kĩoneki nake we tuone ũmũthĩ ũyũ rĩ ũkara mũndũ erekete hau hake no tumete na tunyoni turagua miruri na maembassy. You know, I can imagine tuija handu hangiakika embassy, tuija handu hangiakika mikawa minene ya goro ingihota gukorwo ikihũthĩrwo nĩ andũ a metha-inĩ, tuija kundu kungiakwo mawabici ma andũ arĩa makaremwo nĩ kũingĩra thĩinĩ, koguo kĩrĩo gaka nĩkĩo makenda kũhũthĩra ta wabici. Na nĩkĩo igua tũkĩra andũ abotie gũka gwaka mũciĩ. No, take your time. It takes your time because you don't know what will happen. Dika no igua tuina 400 smart cities. Imagine. Na kwina kigomano kirekwo September. September, yeah. So you can imagine ikyo gya keri gwikika thĩinĩ wa Africa na kirekirwo Kenya. Koguo this is a project investor all the way taga investor atagirwo nĩ gũkoma kana kũhinga maitho eroreire ati gũkendio we akirite. What are you waiting for? What are you waiting for? Wow. And the next day, you can na we kanyita no guo. Na Konza City.
Agua kinya mena level 6. Na ni ndakena tundu ti representative wa Konza ni CEO. Ni CEO wa Konza. Ito natoka tukari na CEO wa Marira. Tore twaragia na CEO wa Farothi TV. Yes. Beuli, all said and done. Umuthi ndikwenda kwaria muno. Information yo niyo gwenda magi. Wow. Jokeru ndimere Eden Estate Konza ni guthire rathira. I'm very sorry ni guthire rathira. Turendia British 50 by 100. Project yo nyitanite na Konza City yo waigu horo wayo oguo. Na irendio million igire cash urihe within 3 months kana 2.1 million within 6 months with a deposit of 300,000. Title ciothe ri tamakashia wa afisi. Individual titles ya every plot. Ndacio oi. Cinyita no gacihoera. Yeah. Nona ko ni urenda horo wigi Konza. Gukundetie ri urakuma na ndata githuku. Umuthi no urute andu horo wigi ko. Tumoro macio mothe CEO aria. Ni mundu naturaga ngwira. Wow. Ni gweri no wigwatirie. Ukai inbox citana thirai 0798008008. 0798008008 eyo ne yakwa kana 0720203721 0720203721. Wow. Ni ndire kigo kingi ona kimwe guongerera tondu maundu macio mothe werwo muima kuri mundu uria mwagiriru gucokia ciuria iria muragia Ile tangeta gucokia na acokia nginya cia kigomano na ni ndio ihoro wa kigomano kiu. Yes. Wow. Leo kigomano kiu kingi kia mbere gekitwo kure South Africa. Kenya. Koguo urito uria wi thiini wa Konza City. Wone tha ici igithia tha ici nie korone nie we nona gricio magana matatu. Ngirikia show guo ikia ko giciro ria gucitoma. Wow. God bless you so much. Ogena mahinda mega na rucio kuria gitengera ni Deliverance. Yes. Kabisa. Na kesha Friday. Yes. Amen. Mure moge na mahinda mega gaito marathime muno makiria Maliland Realtors Limited niyo kambuni ya mbere kwendia mugondo nyitanite na Konza International Techno City. Na niguo citureta Eden Estate Konza. Na ngoria tugetiria. Maliland ana hutia kandathi mana proti maridi na kuria kungira mangihutio. Well, they know Eden. Okay. Mana hutio magoka ikombe-ini ria Ngai. Leo hutio wajikiria thĩinĩ wa suka. No riu haha ri. Nĩguo gata gakĩhutĩka. Riu ona he mũndũ ũrangedia. He mũndũ oiga atĩrĩrĩ ndambũkire namba cigana ũna na nĩnjũĩ ndigire deposit. Yathire. Na ndamenya nĩ yathire. Ndigire deposit. No oiga atĩrĩrĩ I know I booked number so and so. I have not sent commitment fee. Please, I'm coming soon. Digatunywo, watunyirwo. Nikamwira ma. Like ngone ba mwega. Iyo ndio cine yathire. No ukabangwira ge pole tondu ni ndakwirite wega. Anyway, ne gukonfirm kana yatunyirwo. No ageuko ti mutunyeri aya gutunywo mu. Tondu ndamenya tha ici kuria ndo mabio gwika mathabu. Ino nĩ ĩrĩa wamba kũrũgamia project. Ũrahĩ na koroga. Ũkoiga abai muhorere koroga ĩyo nĩ ĩrũgame. Nyambe ndĩkanie. Wow. Anyway. Mugena mahinda mega. God bless you so much. Tazamania inbox gwĩkĩria mafu na nĩ kũrĩkia tũrarĩkia project ya Eden Estate Konza. Mahitia marĩa manene ũgathikĩrĩria video no tũrĩkĩtie project. Itakuuma. Bye bye. God bless you. Amen. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Nĩ rita
rita rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya kambuni ya mbere ya mĩgũnda kuonekana ĩkĩendia mũgũnda ũhutĩtie the Africa Silicon Savannah nĩyo Konza International Techno City. Maliland Realtors Limited aya nĩo marakũrehera Eden Estate Konza ĩrĩa ĩhutĩtie rũthingo rwa Konza City 50 by 100 no ciringi mirioni 2 cash urihe na mieri 3 nayo installment ni 2.1 million urihe na mieri 6 deposit ni ciringi 300 ukawigithie tuthondeke mbeca nyingi hamwe nacio taito cie metha iguru aria na baruthi kugerera 0798008008 kana Mr. Maina kugerera 0720203721. Maliland Realtors Limited, taito no ginya. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimiti na tiles tu geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biashara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya. Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Buroti cia 50 by 100 iri kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited.